nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩnjũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Icoka ire gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩnjũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩana isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigũkĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acũgie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku gĩa hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngĩe na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua nginye narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeria nyagĩteng'era kũrĩ mbarathi cia
Rwetagwo Sami Irongo, Rwetagwo Weroyo, Rebororo ni brand new. And the latest Akumakure Sami Irongo. Beautiful song, a beautiful message. Wow. Good morning to you. No, you are Rebako Agera. Edo Mereri. Ah. Pero yo ne dioro kete. Ekega kinya merongo ena. Nationga iwanyonetie. Isoka ire gothira hinya. Pero inyo ndi arendore kwa ni endani ya kanani. Uko kwalia koetokera destiny harikana. Vaza gedha ya thirika ni kiambiriria hitagwo WCW edition na Wendo Wednesday. Akiri Wednesday tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka muthikiriria ni wa 2025 thaa 4 ihanditwe kana dakika 25 gedha ya thirika ni kiambiriria tugaga ni mathaa matatu mako mathaa matatu mako thukuma mathaa matatu mako tukura wera ari kuma thaa ici ginya ciande thaa mugwanja cia miarao haria hothe uri Hawaii. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo we thayo ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaitinagwo ni ithayo ici na iko twasimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai atotaithie gucira matauga. Amen. Na tuwe live muna Facebook page yetu itakuwa Inoro FM, tuwe live YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM, na ziko official WhatsApp channel yetu itakuwa Inoro FM 2989. Kundi kodogo itakuwa SMS tuwaridie mwena ushirika tumenya we. How is your Wednesday morning? Rekete menya kurero kire kombatha kuhana ati atucoke tukore favor ya Ngai etidania nawe kurokire wa mathaa tukainuke moko matheri reke gwaka kanuke gitogoro. And once more happy holidays. How good and Merry Christmas adahetetie. Muthenya mwero kirathimo kiero gitumike iganu gya kwera Ngai ne thengio tugahokera rucine wa matha wakore na hinya kumagara kurangithia magoro maku the iraga Ngai ne thengio ndukoragwo ndu wa kawaida ati kwagirasha ona tiguthinga tuganetha no tugi wake na iria athurokagiria orocine na nikio twakira tukoragwo na gitumike iganu gya kumwira ne thengio uguo ne kwekora nyurahuhia wina mihumu ira Ngai. Thank you. Na tone twakora muthikiriria mabura ma Christmas kwa Inoro FM mambiriria tene reke nyambe ngwire ciegie changamkia Kristo kumuthikiriria kumenya Inoro kurithirania gukunengere mweke wa kumana ciringi ngiri nginenge ciringi ngiri komitokirikia githa gia thirika wigirereki waku ni omwe tu kurika kure kwa *236 *236 *2 okurio ciuria huthu muno ciege mainie na Inoro FM acokia ciuria nyingi otoria ungihota tondu o uria uracokia ciuria nyingi noguo mweke waku wa kumana mbeca ici urathie wongererekete itago *236 *2 ciringi ngiri 10 niwe cietereire. Na tone twakora wa mathaa reke twabe turingithie ruru ona ikondo menyete lyrics kaforia kanua kana wa moko na igoro uguo ugere ni ihoya muthikiriria ici ne ngatho ciaku cia kuma ngorogetina tuine rurambo itago Sami K kana Sami Irongo turi ithuothe rwetagwo wero. Good morning. Iwanyonetie isoka ire gothira hinya weru inyo ndi arendore kwa ni endani ya kanani uko kwalia koetokera destiny harikanani tinya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niro angayo kongua inyena lokore diaga inyataore abakuira Karimeli akigeye nyage tengera kule baradisi ya ambu korona uningere kiamai nondo alenginye na ihenya yumeani endoraga anite kanda koroge iwo nijue na mati ya hudhu no ange udheka inya wakue na onjoe onji kiembere dina wakosoke na dhudha Inya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niro angayo kongua
inyena rwakuria thiaga hinya ta uria makuire rija kiuma Karimeri akigenya agitengera kuri paradisi ya Amu. Ate ti hinya wa mwere ona ti hinya wa icoka aca ni roho wa Ngai gutokua watokua tukugia na hinya ota barathi cia tha cia Ahabu. What a message. Na rimuthikiria ni twakura njitagwo wa Karesh kana wa Karete. Karete ni wa ndeithi muthikiriria na nie ndi sawa ni ndaire mwaki ndoka tumathe na niĩ njĩtagwo Kamonde. Yes my brother. Na nĩ ndoka ũhoro waku. Niko fine. Waigua thea. Nĩ ndaigua rwĩmbo rũu rwa ndathima mũno. Nĩ rwega. Atĩ nĩ ti hinya wa mwĩrĩ na nyama. Nĩ hinya wa roho wa Ngai ũkũngua. Ngia na ihenya gũkĩra mbarathi cia Ahabu. Ta hinya ũrĩa Ngai aheire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa akuire Elija. Nĩ Elisha kana nĩ Elija. Akĩgĩa na ihenya gũkĩra mbarathi cia Ahabu. No eho. Ha mũndũ watagerire gũkĩra no menya erire Ahabu atĩrĩrĩ ũcio etagwo ndiĩ kana nĩ Elija ũrĩa wathire na mwĩrĩ ũyũ tũrainĩra rwĩmbo-inĩ Ahabu te Ahabu. Ahabu nĩwe warĩ mwene mbarathi. Ahabu nĩwe warĩ mwene mbarathi. So tũrarĩrĩria rĩrĩ ta ina korasio tekĩra korasi tekĩra korasi. Icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua inyena rwakũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rija kiuma Karimeri akigenya agitengera kuri paradisi ya Amu. Korona uningere kiamai ndo alenginye na ihenya yume ani endoraga anite kanda korogeirwo nijue na mati ahuthu no ange uthika hinya waku na onjoe onjikie mbere na waposoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua inyena rwakũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire rija kiuma Karimeri akigenya agĩtengera kũrĩ paradisi ya Amu. Nĩ ũkwendaga ndikũhĩtagia hinya ta ũrĩa wakuire Elijah akiuma Karimeri agĩthiĩ na ihenya mũno gũkĩra mbarathi cia Ahabu. Hathiaga atĩrĩrĩ Elija marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ahabu na Ahabu arĩ na mbarathi marĩ kĩrĩma-inĩ gĩetagwo Karimeri. Makinya nĩ kũinũka kwarĩ na itu. Ahabu akĩra Elija atĩrĩrĩ rĩu nĩ ikarĩra haha tũthiĩ. Elija akĩra Ahabu atĩrĩrĩ we thiaga na mbarathi nĩ ndĩroka. No akorire Elija mũciĩ ahetwo Ngai nginya nĩ Ngai gũtuĩka ihenya rĩrĩa athire nyeki ndahihinyaga nyeki na magũrũ aũkaga tarĩ kũhutia ũguo nĩguo ndotaga ngeka ũtukũ rĩu etiroho niĩ ndamenya nĩkĩ nĩ ũrotaga gĩthiĩ kũmbũka kagatia na nĩ iroto-inĩ ciakwa ũrathĩa ndirĩ ndarũa na mwĩrĩ nginya thũ ciakwa ngoragwo ngĩũmbũka igũrũ rĩao sijai understand ũgeka kĩnjetiri ndona ũgwatirĩ ini life nona atongĩhota wethe nyũmbũkaga iroto-inĩ ngĩno nyende mũndũ wa dreams andaũrĩre ngĩũmbũkaga biũ nĩ rĩrĩ rĩu niĩ nĩ maũndũ ta mau rĩ ũngĩingĩra into the spiritual world wakarĩndĩ nĩ kuonania we maũndũ maku nĩ Ngai ũgũtwaraga na nĩ kuonania we maũndũ yani rĩ no rĩu tũnakoragwo rĩrĩ ndombũka rĩ njamanagia na gĩkĩngĩ gĩa thitima
ndĩkũhe kĩroto ndaũranĩrie na ngahata mũtĩ-inĩ ndũkũrĩkĩtie rĩu nĩngũcokera ũtaũri nake ngoria kĩũria itanataũra haha ũkĩrota ũguo rĩ ũkoragwo wĩwe ngoragwo ndĩ niĩ rĩu kĩroto-inĩ ndĩrarũa ũkoragwo umĩte haha direct mũciĩ ngoragwo ndĩ cũmba igana kwa igana ndũkogereire handũ Fresh kabisa. tondũ nacio no gũkĩrĩ iroto ti ingĩ hallucination ndĩ fresh biũ Eh. ũkona hena ũgwati woka wakarĩ ndĩ ndarũagĩra gũkũ Aca. thĩ niĩ ngoragwo ngĩũmbũka gũkũ igũrũ Aha. angĩkorwo nĩ gũtengeragwo gũtengeragwo rĩ niĩ heagwo hinya mwerũ Amen. ngeka atĩa Ũkombũka. ngombũka ta nderi Hinya ũgathira. no rĩu thĩna rĩ Ĩkũrĩ o harĩa ndakinya igũrũ eitha gĩkĩ kĩngĩ gĩa thitima kaninga ngakinyĩrwo gĩkĩngĩ kĩu rĩ Kana. gĩtaũra kĩhananĩtio na cuba kana ngahata mĩtĩ-inĩ nguo ciakwa ikanyitwo ngona ndingĩthiĩ ndĩthĩ rĩu ũgũthiĩte atĩrĩrĩ kĩroto kĩu kĩhana atĩrĩrĩ rĩu ngĩgũtaũrĩre Ngai nĩ akoragwo mbanĩrĩirie nawe thabarĩ na nĩ akoragwo atuĩte ũyũ ngũmũgararia igũrũ rĩa mathĩna mothe nginya akinya kũrĩa guothe endaga cuba nayo rĩ kĩroho nĩyo ĩringithanagio na mũtĩ cuba ona ũrĩa mũtĩ ũrũgamĩtĩte toguo cuba ĩkĩrũgamaga we ũgacemania na cuba ũkariganĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ ũkariganĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ ĩgakũringa ndi mũkaharũrũka atĩa kana ũkahata hau he cuba icio ona no wĩkore nĩ ũhatĩte hau tondũ haha nĩ njũĩ nĩ ũhataga handũ hena cuba mũthiĩ agũtware wĩyonere maũndũ manene wakarĩndĩ witũ therema wakarĩndĩ witũ wĩgĩre rĩtwa inene wakarĩndĩ witũ humbwo riri mũkambanĩria thabarĩ na Ngai mũrĩkanĩire gũkũ rĩera-inĩ gũkũ rĩera-inĩ ũkambia kwĩyatha ũkambia mwĩhondo toro ngerumanaga kerumanaga gũkũ itũ gũthiaga na njiga hau na rĩu nona mũigũrũ gũkũiga hau nĩ tauge wĩigĩte nĩ tauge mwĩndege-inĩ wambia kuga wĩigwo hau ngera Ngai atĩa njiga hau ndigũthiĩ rĩngĩ ndingĩhetũka cuba ĩno kaigua haha rĩu hinya ũcio nĩguo gũkua andũ niĩ ndirĩ ndarũa gũkũ thĩ ũragwo ngĩũmbũka ta nderi no thĩna waku ndũrĩkagia ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ warĩkia kĩroto kĩu ũkona nĩ wakinya handũ ũhotanĩte no nginya niĩ ngwaitha nĩ mũtĩ waya cia thitima hate rĩu kwenda kana ngaga hinya ndĩ kũrĩa igũrũ ngagwa kĩroto kĩu kwenda ũhe komanda mathagu makwa magathira ng'ang'a ngĩkũnyitĩra haha rĩ andĩra gũka ngapi toka mkicheka toka ukienda piga duru ati mliingia kwa mliingilia kazi yake ati anti yake mgani huyo wa Mercedes mathikĩrĩria gatũthĩrĩrĩke ule ndiye na ũru ndobara ũru wanduta atĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ikinyaga hinya wa mũndũ rĩ ũkaga kũhũthĩka handũ na speed ĩrĩa andũ meciragia mũndũ angĩthiĩ nayo rĩ tondũ tarĩu gũkũ ũguo nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ abataire gũkorwo nĩgetha ũkagacĩra rĩ no wĩige ciringi igana rĩmwe o mũthenya nĩgetha mĩaka 10 ĩgĩũka rĩ ũkagũra mũgũnda na ũgagĩikara maica mega na nĩ wega ũguo no Ngai nĩ ũkaga gathũkia protocol ĩyo agokaga gũkuo rĩmwe na nikio koraga andũ marutaga wĩira ti athomu no nĩ billionaires nikio koraga andũ makĩruta wĩira makinyire handũ matekũhũthĩra protocol nĩ ta ũrĩa wonaga mwana nĩ atuĩka genius akerwo we ndũgũthoma class 4 ũkarutwo 4 ũgatwarwo 7 rĩu nĩguo hinya ũrĩa mwathani witũ tũrenda akue andũ naguo amakĩrie amatware matige kũhũthĩra protocol iria cihũthagĩrwo gũkũ Ngai no akũrute thĩna-inĩ akoro nĩ ta ũrĩa ona rĩrĩ for example he mũndũ ũkĩraga rũcinĩ okĩra rũcinĩ rĩ hwaĩ-inĩ arararĩire okĩra rũcinĩ akaheo deal ndika nĩ ũraigua mũciĩ kũrũria ũrĩa aragia ũhoro wa ũrĩa anyitire milioni yake ya mbere ciarĩ ngaigĩre anga milioni cigana hinya ta ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũrĩa wanahũta
gugakia muthenya umwe tu hwaini urararĩire ũraire ũkĩrĩra Ngai agagwĩkĩra kĩndũ muthenya ũngĩ gũgĩkĩa ũgathiĩ gũteithia thĩ. Amen. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũrenda mũthikĩria witũ atwarwo naguo Dithemba ĩno ona mwaka ũyũ ũngĩ. Yes, tuinuke ithe tiguo twarikia nĩ twaririe watũngĩthiĩ tũtingĩrio nĩ Jeff bas twake uniform twaendio kĩ na twentertain. Thank you so much. Nataka higa yako ine roro. Mwini wa rwimbo rũrũ rwetagwo Flozy John na asante sana thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo na ndeka 40 kana thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 19 mũcio tuginotana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka tugane gĩthaa gĩa kũmatha indo ikarũmia moko ajĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde njĩroge tũroka nderwo aruga hinya ũcio ngoragwo naguo iroto-inĩ rĩ nĩ hinya wa ngima nĩ hũnie koragwo by the way nĩ kũrĩ iroto cia ngima Biblia nĩ yugĩte ũkĩrĩa wega rĩ not all dreams are spiritual nĩ kũrĩ kĩanjamba ona kĩanjamba rĩu akareta tingĩtinda tũgĩciria ũhoro wa changamkia ũthiĩ ũkerwo ũcio wambia kũnjĩra nĩ ũratire na changamkia ĩyo nĩ kĩa mĩnoga nĩ kũkorwo iroto cia mĩnoga na nĩ kũrĩ cia kũhũna rĩu we kwanja we nĩ kũhũna na kũnyotoka Anekona na kũnyotoka. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Baba. Andũ nĩ mekwendwo marorage maũndũ marĩa mareka no ũtathiĩte mũno kwambĩrĩria gũtuĩra mũndũ cira rĩ ũkamba ũgatuĩria no ũtanaheana rũgano rwa mũndũ ũgatuĩragia ithe ndikwĩra he hĩndĩ ndaturaga thimũ kũrĩa gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ nĩ ndacituraga wega na he mũthenya ũmwe rĩ my sister nĩ egũka ũgwĩtwo Sheromith agĩgĩũka hakwa wĩra-inĩ na niĩ ngĩkorwo na tũcuguri ngĩmũtiga wĩra-inĩ ngĩamba kũguthũka anyitĩrĩre kidogo anyitĩrĩre kidogo rĩu kũu Maĩ Mahiũ rĩ kwarĩ na mũgũrũki na nĩ endetwo mũno nĩ andũ nĩ athiaga rĩmwe akahumbwo wega agathambio rĩu agĩũka he my sister mũtheru na nĩ okaga hakwa by the way nĩ ndamũheaga ranji na ngamũgũrĩra supper nĩ okangaga hakwa rĩu nona oka he my sister mũtheru akĩmũria atĩrĩrĩ eko Kamonde my sister ndarĩ kuo umwira no oka umwira no ngũmũraga thimũ yakwa no kinya nengere no umwira no ngũmũraga my sister akimaka no nĩ mũtheru my sister akĩhinga wĩra akĩoya ngari njabi-inĩ kwĩ mami Kamonde rĩ nĩ kũiyaiyaga thimũ Kamonde ndatiga Kamonde na no ekũragwo Kamonde
kamonde no ekũragu ndatigage cario nĩ mũthuri uma na thuti na mũthuri ũcio nĩ aroneka thimũ ĩyo rĩ kũringana na mwĩhumbĩre mũthuri ũcio ehumbĩte rĩ nĩ kuoneka thimũ ĩyo nĩ ya goro mũno tondũ ona arauga ndekwenda cira na okire hau akuĩte banga auga no ekũraga kamonde niĩ njikaikarĩte rĩ mami akĩndũmĩra ngiri akorwo kamonde wĩ mũrũ wakwa okorwo ndĩ nyũkwa ndukanine mathaa mangĩ matatũ ũtarĩ haha ngĩrigwo kai mami nĩkĩ ngĩkinya ngĩmakora hau na Wanjiru akimakĩnjũria thimũ ĩyo rĩ nĩ ya mbia cigana ngĩmoria thimũ ĩrĩkũ kamonde tondũ ndakwĩra mami agĩthiĩ agĩkumbata ngiri 4 akĩra Wanjiru atĩrĩ mũthiĩ thimũ ĩyo mũthiĩ mũrie ngiri thimũ ĩyo nĩ ya mbia cigana na ciabatara nĩ ingĩ mũhũre ngĩrigwo atĩrĩ ngĩoria nĩ thimũ ĩrĩkũ akĩrwo kira tukioyana tugigicoka mai mahiũ rĩu tutiranĩria Wanjiru tondũ ndĩramũria nĩ ũcio ũkire tondũ ndirĩ na thirĩ na mũndũ tũgĩkinya kĩndũ 5 cia hwaĩ-inĩ rĩu mũgũrũki nĩ no mũgũrũki nĩageire gĩko maratathi ohete kinya thuti ĩrĩa rĩ ona nĩ ateire anyitĩte mĩbuto ĩrĩ ũ ohete nginya kĩratathi kĩa mũnyore mũtwe tũikarĩte hau tũtiakĩhingũra wĩra tondũ tũgĩrirwo mami augire tũke tũmũcarie kande gĩũka hau rĩu nĩ ithaa rĩrĩa gĩracapa nĩ anje kamonde Wanjiru akarigwo Wanjiru akĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ akiuma hau nja akĩhũrĩra mami kamonde nĩ atũmire mwanawe nĩ agũrũke nĩ agũrũkire nĩ kuonania thimũ ĩyo wene nĩ aragũrũkire ndakora nĩ agũrũkire ũrathiĩ nginya kwao nĩ kuonania atĩrĩrĩ thimũ ĩyo ithe ĩrarĩ na maũndũ ma goro thiri cia mũndũ ũyũ na indo ciake cia bata rĩu hĩndĩ ndĩramĩire rĩ ararũga mũtwe hau nĩ aragũrũkire ngĩgeria kwĩra my sisters ngiuma agĩũka hauma mũtheru mũno no rĩu thaa ici rĩ nona nĩ agũrũkire mami akĩneo thimũ akiuga ta nengera kamonde rĩu tũgũcoka twĩke atĩa kamonde rĩu nona muona ũrĩa ũngĩ nĩ agũrũkire ngĩmwĩra atĩrĩ mami ũcio atũrĩte ndatũrĩte mũgũrũki rĩu nĩ ndĩmũrogire nĩ niĩ ndũmire agũrũ yambindire gũcokanĩrĩria andũ hau mahũrĩrwo thimũ ngekĩra thimũ loud speaker ũcio etagwo kĩhoto na kũgerete capa no rĩu nĩ aikarangĩte hau ambirie kũrwo atĩrĩ nĩ Wanjiru ũyũ rĩ akerwo thimũ yaku rĩ nĩyo ndoka gũkũgũrĩra wewe anjũnia mũgũrũki anjĩtaga mũthigari ona nĩwe wĩna thimũ yakwa ya Warukatero auga rĩu my sister nĩwe wĩna thimũ yake rĩu arenda ndĩmũnyite niĩ ndagĩra capa na we nĩwe wĩna thimũ yakwa ta mũnyite no mũhũre iboko agũrũkire kimonia ciro rĩu agũrũkanirie ciro gĩtuĩka wakwa icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde Alikia tena seria pesa ciaku kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi. Yedi. Changamkia Krisi mũthikĩrĩria. Tũrũga gwa kwa Inooro FM Christmas yambĩrĩirie tene mweke waku akuma na ciringi nginyagia ciringi 10,000 tũkĩrĩkia ũmemerekia wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thiri nĩ hũthũ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno. Ũhũre *236*2#. Ogua tu *236*2#. Ogua peke yake. Ũkũrio ciũria hũthũ mũno na nĩ ciũria ciĩgĩmainie na tabarĩra cia Inooro FM acokire kwagĩrĩire o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ. Ogua mweke waku akuma na ciringi 10,000 urathiĩ wongererekete banga family yaku ekone gakuo kwenda kũgũra akagũra nyũndũ wa kwenda Inooro ekone ciana kwenda gũtwara handũ mũthenya wa Christmas marie gakũkũ marie tũchipu makenerere thiĩ kũigua Changamkia Krisi *236*2#. Oguo peke yake gũthaka maita maingĩ gũcokia ciũria nyingĩ wa kũnengera mweke wa kuma na mbeca ici. Yes. Tuna dakika ta cigana tuna ndagĩka 12 itigarĩte kũrĩkia handa thaa 5. Iyo nĩ iPhone. Ĩrĩkũ rĩu? Rĩu nĩ iPhone ya gũgua. iPhone nĩ ĩna 48. Inooro ĩna 49. Kwenda tũtigagĩra iPhone tũkaroraga yo. Okay, na ũyũ mwana witũ. No Ndũkenere kĩrathimo gĩakwa kĩrĩa kĩrathimo.
ĩrĩa tũrahũthĩra ĩrĩa ndũkenere kĩrathimo gĩakwa Ngai akũrathime wakĩigua ũiru nĩ aca ndirĩ na wĩiru na nĩkĩ wakĩũria thimũ yakwa ndiĩ ndoria iPhone yauga nĩ thaa cigana rĩu anja ndĩmũtigagĩre gũkũ mũrorage ũũ ndũkenerere kĩrathimo tũhũthagĩra ĩno ya maitho matatũ ĩtatagĩrwo thaku no rĩu ĩngenagĩria nĩ tondũ rĩu wĩkĩrĩte mco haha nyonaga wamũhingũrĩra akageithania yakwa rĩ akora ndeke gĩbica kĩng'ethetie kĩrathimo atĩrĩrĩ hena kairĩtu karatrend kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ĩtwa Trufena Muthoni ena kairĩtu karatrend kũrĩa Nyeri County karetwo Trufena Muthoni Trufena Muthoni nĩ kĩareka nĩ kũhĩmbĩria mũtĩ arahĩmbĩria ũguo kũhĩmbĩria nĩ ũndũ wa conserve environment she's a young Wangari Maathai yes arenda to conserve marĩa matũrigicĩirie arenda twende mĩtĩ na tũmĩaragĩrie ũguo nĩ kuga wahanda mũtĩ rĩ ndũkaũtiganĩrie ũende ũhĩmbĩrie yani uitunze inavyostahili nĩ kĩndũ kĩ muoyo so far thaa ici ngwĩciria nekĩte mathaa 35 akarĩkia mathaa make 72 tomorrow in the afternoon is there nĩrĩo akarĩkĩrĩria no rĩu twĩna ciũria nyingĩ mũno tũreyũria ũndũ wa mbere congratulations mũndũ gwĩtwo Trufena that's a great initiative na tũrahopa akĩrĩkia sacrifice yake nyakũingĩra kũndũ gwĩtagwo Guinness World Book of Records imagine nĩ ũkora breakĩte record ya mũndũ ũhĩmbĩirie mũtĩ wĩtĩkia mũtĩ the longest yes mũtĩ is a good thing ĩtwa kũnyita mũtĩ nĩguo mũndũ arũgame mathaa 72 rĩ no mĩtĩ nĩ mĩega ona mũtĩ ikahigararĩ hau yes niĩ wega wayo nona mbura ĩrĩa yuraga ĩrehagwo nĩ kĩ nĩ mĩtĩ nyamũ iria cia gĩthaka cikaraga ta nũgũ rĩ cikaraga kĩ-inĩ mĩtĩ-inĩ itiguo rĩrĩa tũkwenda ngũ rĩ na tũkwenda maũndũ macio mothe rĩ tũcirutaga kũ o mũtĩ-inĩ ũguo nĩ kuga mũtĩ nĩ mwega itiguo mũtĩ nĩ kĩndũ kĩega kairĩtu gaka karĩa karenda tũmĩende rĩ na tũmĩtungate rĩ nĩ kareka wega kũnyita mũtĩ 72 hours no menya nĩ gekĩte rekondi ĩngĩ so no rekondi yake kara break bado yes no yake she has done it before 24 hours rĩu nĩ hĩndĩ arenda kũringa mathaa 72 na nĩ nguona ta gakĩaria rũcinĩ gakiuga energy ĩrĩa kenayo nĩ kari mathaa marĩa maingĩ nĩ marĩa gekĩte so macio 29 matigarĩte rĩ that is a walk in the park na nĩ kanini kena mĩaka 22 years old na gatirarekia mũtĩ ũcio by the way ona gatiagĩrĩirwo nĩ kũũrekia ona kaneo kĩndũ no ũkarũmirie nĩ wĩra karaurĩirwo ma nĩ wĩra nĩ kũraurire Nyĩrĩ biũ mbura yothe rĩ ĩrakaurĩra reke kainaine nginya karareherwo nyamũ cia kũhiti heaters nĩguo cikarute ũrugarĩ kidogo no menya nĩ karoga kakaheo ka glucose nĩ ũndũ wa hinya tondũ ona gatingĩhe no nginya kahĩmbĩrie mũtĩ ũguo constantly gatakũrekia kĩũria rĩu rĩ haja kubwa na haja ndogo rĩ ndiraitherania haha haja kubwa na haja ndogo ndiramenya kana nĩ karathiĩ kahinda aca ndiũĩ kana nĩ keoete ndaipa ningĩ ndũĩ gatirarĩa no kĩrute kĩndũ 72 no kinya wĩkĩte ndanaima kũrĩa na kũnyua karĩndĩ niĩ nginya wiki ng'ima na no ndathiaga let me tell you procedure ĩno kairĩtu gaka na process ĩno karathiĩ na mbere nayo rĩ gatinokĩra iyo rũcinĩ gakiuga ndathiĩ nĩ kareharĩrĩirie mentally nginya physically gakamenya ingĩenda gũthiĩ mathaa 72 itagũthiĩ kahinda kanene rĩ no ndie gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ũndũ wa energy no gĩtirauma rĩu niĩ ndĩkwenda itakĩhotaga no kayo na niĩ ndĩkwenda ona ingĩikara wiki ĩmwe no so nĩ possible kĩndũ karaheo nĩ kĩmaĩ to nginya ũthiĩ ũkĩnyua maĩ wa karĩndĩ to nginya wewe tiga gũtwĩra atĩ no wathe mwĩrĩ waku ona ndaipa ĩno ya 72 hours 72 hours ndaipa ndũgũgĩkua mwĩthũa nginya mwĩthũa kara survive atĩa na mũtahi kaigana ya gatirarĩa kĩndũ gatirarĩa na karũgamĩte ki we no ũhote wĩikara mathaa 72 ũtakũrĩa ndendaga gũkwĩra thikũ ya gatatũ ndĩhingĩte niĩ tiga Ngai wokire ngĩona kĩndũ ingĩrĩa
ndakwĩrire ndathire kanitha na kanitha itũ ĩhingaga kabu gũtirĩ nginya tũmaĩ ndũngĩmeria nginya mata ndathire ngiuga he We celebrate you, Trufena. Go, girl. Thie. Break your own record and break so many more. Mũndũ iguaga. Ndoma okorwo nĩ hinya wa magũrũ. Ũkorwo nĩ hau ndingĩrarũgama. Ingĩaturirie maru o ũguo ingĩraharũrũkire. No gaturie. Nĩguo ndĩraharigwo. Nĩ gabatiĩ gũturia gakĩũhĩmbĩirie bado. Niĩ ndaikũrũkanirie na itĩ. Ngĩkoma burati ngĩra rĩu mwathani. Ngĩrĩkia ihoya rĩrĩ baba. Ũkorwo ũhingĩirie maũndũ marĩa ndĩrahoya. Ona ũkorwo no mana. No reke ngwĩre ndainũka rĩ. Tondũ kĩrĩa ndakĩhoyagĩra kĩarĩ o mũciĩ rĩ. Kĩagĩre rĩ. Ndakorire atĩrĩrĩ Ngai nĩ ta ngoma ndĩrathire gwĩta. Nĩ ta ndĩrathire mahoya. Athiĩte kũhoera kĩ? Mũciĩ. Kĩhiko. Te baba ndĩrenda ndige kũrumagwo. Koera mũciĩ. Mwathani ndĩrenda ndige kũrumarumagwo. Na ndĩrenda ndaneana kĩndũ ndige kũhinda ciakwa itige kũhũthĩrwo ũru mbia iria hũthagĩra na bundi-inĩ na wĩra wa bundi. Baba ndĩrahoya baba ndakinya gũkũ ngoyagwo ndĩ mũthuri wa gũkũ. Ngai nĩ oĩ baba nĩ wĩhokeku ũrĩa ngoragwo naguo. Na no ndĩretwo kĩũmbani. Ule. Ngĩhinga thikũ ngũkuonia. Athiĩte kũhinga nyũndũ gwaku papa sleep by the way. Eni. Ũgatiga mũtumia mũciĩ. Eni. Ikara kanitha. Ngĩinũka rĩ. Rĩu ndeciragia nĩ ngwamũkĩrwo na gacũrũ. Thutha wa thikũ ici ithatũ. Tondũ mũndũ hingũraga na gacũrũ. Ndũngĩrĩa. Kĩndũ kĩũmũ. Ngĩikia njikokota nyinũkĩte. Nĩ ũrĩa ũhoire gwaku. Na wathiaga oĩ mahoya nĩ mahingie. Rĩu ndathiĩ agĩũka rĩu nĩgetha rĩu njoke bange mũthenya wa gũthiĩ gũcokia ngatho. Nĩ maũndũ megũkorwo magĩrĩte. Nĩ ta ndaumire ngoma agĩũka. Ta twacamanirie ngĩthi mahoya. Ngoma agĩũka na mbũtũ. Rĩu nginya ciugo iria ndatigĩte ndirumagwo rĩ ingĩ nditũ rĩ. Akorire nĩ amenyire. Akorire nĩ tarĩ ciarerutaga. Agĩtaga thea. Nginya kĩo. Gĩtekĩte atĩ. Ndĩroka. Ndetagwo nginya kĩo. Na makumagara nini. Ndetagwo. Ndambire ngĩhũrwo na maĩ. Pa! Umako. Nĩ ndiaugĩte. Mũndũ ndaugaga agĩthi mahoya. Ũtuĩkaga mandĩko mauga atĩrĩrĩ. Ũkĩhinga kũrĩa rĩ. Wĩhake maguta. Nĩgetha weherio hinga. Tene andũ mekĩraga makũnia makehaka mũhu. No rĩu rĩ. Gũgĩcoka nĩ afarisai. Ndikahane afarisai ona ndikere mũndũ ndathiĩ kanitha na ndigatinde ngiuga atĩ ndathi mahoya. Rĩu no ũguo ndaumire. Ngiuma ũguo ndĩthambĩte ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrĩa ngĩthiĩ kani. Ũgĩcoka mũciĩ rĩu rĩ niĩ no niĩ njũĩ ndĩ kani. Nĩ kanitha. We rĩ. Ndathire kũmbana. Anjikĩirie maĩ ngĩgũithia cabi cia kanitha. Ngĩmwĩra nyuma kũmba Ngai. Ndigũkĩambĩta mwathani. Mwathani ũranjigĩte. Nyuma gwake. Niĩ ndende ndakĩombwo. Twarekanĩrĩria mũthĩ. Anaga Jona. Niĩ ndanaga Jona. Ndainĩ ya kĩongoyo. Ndanaga Jona. Hoya macio nĩ macokire kũhinga any other time kamathire ũguo. Nĩ rĩrĩ. Ndĩrona kĩndũ kĩũru. Ta kũhoyaga ũkĩonagĩrĩria Ngai harĩa ekũgera. Rĩu rĩ ũrenda Ngai agũthondekere kĩndũ gĩtangĩ beyond repair. No nĩ kũrĩ kĩndũ beyond repair.
kirato tangitwara kwa bundi kirato gitare soro renda bundi akarute ko soro ukitwaragira ngai kindu ki beyond repair ngai ajeria ni giki uratuthondekithia iki gikurahoera kindu ni beyond era hau mundu tiga wana nä anyumagä iroto-inä ngai no nä ndonagio nä ngai ndå ä te ngahotana å cio nowe watå mä te rore ndiå kå hinga wahinga after stroke kana stroke warora after kå hinga wasa ndå ngä rora stroke after nä nona rä u wona mahoya matiraruta rä hau nä ho rä disappointment yå kaga ä nginya rä u å karwara stroke warä må ndå arä agä ra haha kanua gokaga haha kå itä rä ria irio ndå arä aga ta mweci å ngä ndonire woganda å rå maa nginya ngacibå mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo kuma maĩ-inĩ. Abitha wa kĩama gĩa gũthaitĩra mogwati kĩa mũtharaba mũtune kũu mwena wa Kĩrĩnyaga Martin Kagũnda arauga mwĩrĩ ũcio ũrakoretwo ũgĩethanwo naguo kwa ihinda rĩa thikũ 3. Mwanake ũcio mathiĩte icera na aru nake mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩnyaga na rĩu bamĩrĩ yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkũũrana mwĩrĩ wake na ũgathamĩrio mocarĩ-inĩ. Mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũndũ gĩtagwo Kathandĩ-inĩ na nĩkuo kĩmwana kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgwa rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ mokĩte gũcera mwena ũyũ wa Mount Kenya na mokĩte mũthenya wa Sunday nĩkĩo kĩmwana kĩu kĩa ũkũrũ wa mĩaka 28 kĩagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ warutwo nĩ Local Divers manyitanĩire na andũ a Kenya Forest Service o hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune na kĩmwana gĩkĩ kĩratuĩka kiumĩte mwena wa Western no magĩũka gũkũ maumĩte mwena wa Nairobi na rĩrĩa mokire nĩo kĩingĩrire rũĩ-inĩ gwĩthambĩra na rĩrĩa athire gwĩthambĩra gũtiramenyeka wega ũrĩa gwathire no arĩa marĩ nao marauga no nginya korwo nĩ kũnoga kĩanogire na gĩkĩremwo nĩ gwĩtubĩra rĩngĩ gĩgĩtuĩka gĩa kũndũra kũu rũĩ-inĩ rũu na aciari ake mauma gũkũ nyina wake na relative ũngĩ na nĩ matuĩka gũthiĩ nake nĩgetha agĩtuĩka gũtwarwo mwena wa mocarĩ. Kĩmwana gĩkĩ ha marĩtwa gĩtagwo Kennedy Idasi kĩu kĩratuĩkire wa kũgwa rũĩ rwa Nyamĩndĩ. Kĩrĩa tũngĩenda kũria andũ arĩa maroka gũcera mwena ũyũ na nginya andũ arĩa maikaraga kũndũ gũkũ nĩ atĩ njũĩ ici mũndũ no ecirie nĩ njega mũno no cikorwo cirĩ very dangerous na tũngĩenda kũria andũ angĩkorwo we ndũĩ gwĩtubĩra especially ndũĩ gwĩtubĩra rũĩ ndũĩ na experience ya gwĩtubĩra rũĩ tiga kũingĩra maĩ-inĩ tafadhali okorwo nĩ woka kwena ũkawĩonere rora mĩtitũ rora gũikaire coka wĩinũke ũtagũtinda ũkĩingĩra maĩ-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ kwandĩka wĩra abitha ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra andũ arĩa marĩ na wathe. Gavana Kĩariĩ Badilisha nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga ciringi mirioni 3 nĩ ciamũrĩtwo nĩguo kũhũra njeki tabarĩra cia kũguna arĩa marĩ wathe. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ arĩa maikaraga na wathe mwena ũcio ĩratirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Simon Igure ũrarũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno. Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha augĩte wona bodi njerũ ya kwandĩka aruti wĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua yathondekwo werũ nĩ magũkorwo makĩandĩka abitha ũmwe ũrĩ na wathe gĩkĩro-inĩ kĩa director nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marorwo na njĩra ĩgwete. Ngiuge ta thirikari ya kaunti nĩ tuoete ikinya rĩa kuona gũtirĩ mũikari wothe wa Nyandarua ũgũtigwo na akorwo
mugima kana akorwo ena wathe o wothe ndirerire board ya County Public Service Board nimegutwandikira a higher ranking officer a director uria ndiraga na maundu mothe mandora maikara mena mawathe ni atutigirire interest ciao ciothe ni covered na ni mateithika utura kwagirira. Na rĩrĩ mĩhang'o ya thikũ ithatũ ya gũthũrima arĩa marĩ na mawathe na kũmahe indo cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩtanyĩtwo gũtirihwo ũmũthĩ. Andũ acio nĩ mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa maũndũ matiganĩtie mamakoniĩ gũkorwo makĩrorwo nĩ thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene, kuona mahinda maingĩ nĩ mariganagĩra thengia ya gũkorwo kũrĩ na mawatho matiganĩte makoniĩ kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Mũno na ti andũ arĩa registered National Council nĩ as long as mũndũ ũcio ena wathe arabatara gũteithio magerie gwaka mwako atĩ ona andũ arĩa mena mawathe mũndũ nĩ ekũhota kwĩingĩria handũ na nĩ ekũhota kwĩruta warie wa mĩrango na mũingĩrĩre wa baranda-inĩ hagakorwo hena ramp. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya wheelchair nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ wĩna mawathe kana ona mĩtĩo, tondũ nĩcio igĩtũmaga mũndũ ahote kuma haha nginya harĩa hangĩ nĩguo ciana iria citũ irenda gũthiĩ thukuru ihote gũthiĩ thukuru, arĩa mena mawĩra mao makona kĩndũ gĩa kũmaruta nĩguo gũthiĩ, ona arĩa me mawĩra-inĩ. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mũno ta mobility. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kũngena kwa andũ ana arĩa nĩ hamwe na mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ matũngĩtio bara nditũ na gũtigwo na nguraro kũrĩa mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Mararĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrathiĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda mwena ũcio gwetha macokio ma ciũria ciao cia nĩkĩ waki wa nyũmba ciao iria matũire marĩhĩire kuma mwaka wa 2022 itarĩ ciarĩkĩrĩra. Amwe maugĩte thigino yao yerekeire kũrĩra thĩ makĩenda thirikari kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Riboti ya Wacuka wa Kĩarie nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita cia mĩaraho. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi notana Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na rĩu ngũgũtiga moko-inĩ mega ma JK Jeremiah agĩtũcokia kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa ciana cia tumia irathiĩ na mbere kwĩgangara na gwĩting'ũria. Karibu rĩngĩ ref. Asante sana. Yes. Na nĩndakena nĩ gũikuona oro rĩngĩ. Good. Na rĩu rĩ wakarĩndĩ rĩ rĩu rĩ aroria atĩ Arsenal marathakaga nao. Oh, she's not aware. Atĩ nĩ Arsenal ĩrathaka no ndũ ĩrathakaga rĩ nĩ ĩrathaka nao. No kĩrĩ oĩ rĩ atĩ no timu ya Man U no ĩtarĩ ĩtarathaka. Oh, nĩwanyita rĩu wakarĩndĩ akĩrwo Arsenal ĩrathaka ũmũthĩ na Club Brugge ya kũrĩa Belgium. Okay. Ni Champions League? Yes. Wow. Rĩu kĩrĩa njũĩ nĩ Champions League mũtingĩithĩria mũno irabu icio cianyu itikinyĩte that level. Kĩrĩa njũĩ nĩ oĩ nĩ atĩ Arsenal noyo namba kĩ? Namba ĩmwe. Kũrĩa ligi-inĩ ya Ngeretha. Ona gũkũ Champions League gwĩcia noyo namba ĩmwe. Noyo top. Raundi no tũrarĩa rĩrĩ. Tũrarĩa Champions na tũrĩe EPL. Na nĩyo atĩrĩrĩ atĩ Arsenal nĩ pace setter. Ũguo no ĩtongorie. Twakinya harĩa kũhutia karũrigi ĩrĩkagia namba 2. Harĩa gacũmbĩrĩ ithuĩ tũramenya nĩ ithuĩ. Mũhĩa ũkoragwo wĩ wa Chelsea. By the way, heo kaũndũ eko wa Chelsea mũhĩa. We nĩ mũrahotire? Ũhoro ũcio ũngĩkinyĩra hau rĩ harĩ kaũndũ kamwe ndĩkĩtie kũmenya na wa Karĩndĩ. Irahotirwo Karĩndĩ he kaũndũ ndĩramenyire gaka. Timu ĩrĩa rĩ ndĩcindaga ta rĩu nona kũrĩa Bere North mararĩ na candidate na Kamonde. Icio turuga wakarĩndĩ he matamu atigĩirwo. Ndarĩ kũmũka na tandari ngacoka ngarumio. Arĩ kĩndũ akaire. Nginya marakĩhandaga haha makandehera ũrũme atĩ nĩkĩ itarĩ na candidate wa thĩrĩrĩka. Oye. Karibu mũno ref. Asante. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Na maru ni hinda ringi rega regetha tuguthuke wantu moja oginyi haru-ini citu tuonana ciana cia tumire gari kondo mana gwiting'uri haru-ini mwanya mwanya na karibu. Muthaki wa gukimana ngundi ciana cia kamuhingo thiini wa gikiro kiritwa iguru muno ni right heavyweight Robert Okaka nina kinyire quarter final ya Elite World Boxing kana World Men's Boxing Championship mucini wa Dubai na gutuma bururi wa Kenya witigirwo muno thutha wa guthindikira makundi Youssef Rafri wa kuma bururi wa Tunisia ginya aratu ni hamatu. Riu Okaka atigetie gutukura muthaki ungi witagwo Bizam wa kuma kuria bururi wa Russia na angimuhota gwikira muhuko wa thutha ciringi milioni 1.200 na angithii uguo ginya kinye thiini wa final ni huthu akainukia ciringi milioni 38 thiini wa barege. Boniface Mogude wa Kenya anahotirwo na point 4-1 ni njorua ya thi namba 7 witagwo Aliyev Salkan wa kuma kuria Azerbaijan. Guku Paul Omodi arona gatuthumuni arigitwo ngundi cia maitho na kuhotwo na point 5 gwa kibugu ni Armando Rogobato wa kuma bururi wa Mozambique thiini wa bara irathire raundi 16. Nacio njorua cia mũbira magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩyo The Elephants ya Ivory Coast rĩrĩa maretire mũthaki wa tene wa Crystal Palace Wilfried Zaha oke amateithia magĩthiĩ gũthaka mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations bũrũri-inĩ wa Morocco. Zaha ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũretha ũboco wake bũrũri-inĩ wa Amerika na kĩrabu gĩa Charlotte arĩ thĩinĩ wa athaki 26 arĩa megũthiĩ Morocco gũcemania na timu ya Mozambique, Cameroon ũndũ ũmwe na Gabon thĩinĩ wa ngucanio cia Group F. Mũthaki ũngĩ nake wĩtĩtwo nĩ Amado Diallo ũrĩa thakagĩra kĩrabu kia Manchester United ni mwathaki ana aria maumite thiini wa ligi ya Ngeretha aria megukorwo magithakira timu ino matongoretio ni muthaki wa Aston Villa Evan Gusard hamwe na athaki angeri matongoretio ni Simon Adira wa kuma kirabu-ini gia Sunderland na Rodoro Mwena Nicolas Pepe wa kirabu kia Arsenal. Na modi haru-ini ni bamba moto sana jitakwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gutire kindu kiuru ta mundu gutuika ni ona gaciringi gake agatuika egukahuthira kuhurunja o kindu wona ukagura o kindu wetirwo ukagira na muno makiri uhoro wigie uthaka ni twendete kuhuthira indo ingi na ingi tutaramenya kuhuthira na ingi tutari hindi tukahuthira wakiananga mbia ni utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede arainaga nginya mahoya muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Nĩ gũgwakaniria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Nĩ gũgwakaniria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde.
The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambiririe Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thiini wa thibitari cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makeria nyitanira na ithui o muthenya tugithiririka thiini wa mitambo ya Inoro FM. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no rendio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori. Nyitana na ithui o rucini tukihagaria. Betting nĩ njĩra mwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna wĩigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthirirĩka Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Nĩwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ni ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo rikirorerwa kanitha thukuru ona hihi thingira athuri aria makoragwo na thingira ta thikiriria riu mahinda-ini maya ma Kirithimathi Heritage Mabati mari na offers cia mwanya kuri contractors oro ndomwe na aki a manyumba. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Nimenyete itho gũkũ thĩ atĩ Jesũ nake atũire gũkũ thĩ mathĩna ta marĩa niĩ ndĩ namo nĩmwagereire nginya gĩtoria. Ndĩmũtoria namo ndĩmũtoria toria Jesũ we watoririe. Ndĩmũtoria namo ndĩmũtoria tiga kumakio nĩ thĩna wĩ naguo, tiga kũrĩ
ageririo na mathina maingĩ nĩatoririe ananyũrũrio nĩ mwĩrupeni na omĩrĩirie aheirwo kĩrĩa erirĩirie nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩmũrema aheire Sara mwana one mũkũrũ thĩna wa kundũra makania mĩaka kiugo nĩ atĩ nĩ ũgũtoria mothe nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia we baba mwega tondũ nĩ ũnjũĩ ndakũhoya ũhe hinya na ũgĩ wa gũtũũria marĩa me mbere yakwa ndatoria ngumo nogoci-inĩ ciaku nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia etagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio najua wega Rwĩmbo nĩ rwega rwĩtagwo ndĩ mũtoria rũrũ beautiful song ni tamu wainire onongero igua rĩ onongero igua rũinire kuma ngoro-inĩ ndio ndatoranĩtie nĩamatarĩte igua Reverend wa refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio igua nĩmenyete itho nĩ gũkũ thĩ atĩ Jesu nake atũire gũkũ thĩ mathĩna ta marĩa niĩ ndĩ namo nĩmwagereire nginya gĩtoria nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia tiga kũmakio nĩ thĩna wĩ naguo tiga kũrĩra nĩ marĩa wĩ namo thĩna waku wothe gũtirĩ atoĩ menya wĩ mũtoria igũrũ rĩa mothe nĩmũtoria nama nĩmũtoria toria Jesu we watoririe nĩmũtoria nama nĩmũtoria ngambĩrĩirie no nginya ngarĩkia thank you sana Jeremiah Kimani atuhe mwĩhoko ũtoria Jesu watoririe no atĩ twambĩrĩirie no kinya tũkarĩkia rĩu arũinaga genuine rĩ rwĩmbo rũu rĩ rũtiagĩte mĩaka 15 karibaria na mĩaka igana gakorwo Akigate Jeremiah Kimani JK au sio? Unaona haki ni tatiliza, ugesikia tena kama koro kaguka. Unaona hata juele. Ni cia white no ni ndi cia ketizo wange kana otoga. Ni mihaka. Ciragia ni uria mundu akoro ruruka rwao ri. Ni rukona. Yake ni koro.
Kari ati. Gakoro kabzae. Miangikorwo miaka 15. Rwimbo rũu nĩ rwa around 2010 tondũ ndirikanaga agĩthaka rĩ. Jeff Kuria ekaga kũihũria. Na Jeff Kuria ndaumĩte nderu. Na hĩndĩ ribari nĩ ahotete nginya kũina na gũthiĩ studio. Gũthiĩ studio. Kamzae. Kakĩhena ta mĩaka ta igana ũguo tũngĩka. Mũndũ wokire gũkũ mũthenya wa mbere wa Inoro. Refari abanĩrĩirie na Inoro. Refari nĩ mũkũrũ. Na icio itiraiguĩka. Nĩakwĩra Jeff Kuria agĩka kũihũria rĩ. Nĩrĩo niĩ ndaiguaga rwĩmbo rũrũ. Na Jeff Kuria agĩka kũihũria ndaumĩte nginya nderu. Hĩndĩ etagwo mũteteri wa Jesse kijana mjanja. Na nona nĩrĩ around 2010 na kũ. Na icio refari nĩahotete gũthiĩ nginya studio na karuta rwĩmbo rũrũ. Eni. Uguo no ekangĩte maũndũ na hau. Nĩ gakũrũ gatiagĩte 62. 60. Nĩ tuga buĩrĩ. Nĩ tĩciragia. Aca ciake ti cio tongate kana cia rũruka. Ciake nĩ ũkũrũ. Nĩ ũkũrũ. Kĩhakuĩ kũrĩa cia. Eni ona korwo gũkũ kũrĩ retirement. Kana karĩa cia kũrũ ici cia thirikari. Kwa Inoro mũndũ mangĩtwarana nake rĩ. No anga. Ciamani. Toria Maria membere yakwa yatoria kumo. Kamzae nĩ gagĩthũngũri. Ona mũndũ ũngĩ makuhanĩrĩirie mĩaka. No anga makũkũ. Nĩkĩo mendugu na Benjamin. Na Benjamin. Cio nĩo mabatiĩ gũtũikaria thĩ ta ciana ciao. Makungu, Benjamin, refari. Na refari. Rĩu hĩndĩ ĩyo na Jeff rĩ, ndagoke hau ta boss. Aca Jeff hau nĩ gũkagatarwo. Kĩmwana kĩa refari. Exactly. Matũikarie thĩ. Refari rĩ. Ndagĩte gũtiga Jeff na mĩaka 16 ũguo. 16. 26. Ĩyo nĩyo difference. Jeff ti mũkũrũ ũguo. Tũtingiuga 63 tũcoke tuge 15. Jeff no kaboy. Ĩyo mũndũ oinaga nyĩmbo 2010. Mĩaka 15 na akĩina rĩ. Tuge akĩina akĩna mĩaka 40. Ndũkĩongerere no 15. Ndona 55. Ĩyo nĩ 55. Na tũcoke tuge atĩrĩrĩ 55 nĩ no rĩ. Hena ĩngĩ tũtongereire ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ ndahi ciĩhuruta nzige ndikuga ũrĩa rĩ mũndũ gwĩtwo ribari angĩcokerio mĩaka ĩrĩa yake ĩrĩtwo nĩ itono na ciĩhuruta rĩ ndagĩte mĩaka ĩgũthiĩ ona no agaire Mankush no agaire mũrika wake na Zakari wa Ndaro rĩu acio rĩu nĩ rika rĩa ribari rĩu acio rĩu nĩo mabatiĩ gũikara thĩ mena Makungu wa Ngũgĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Benjamin wa Ngarĩ refari reke Kuria kwana te mũnene reke ona ũtakĩrĩ mwĩthĩ atĩrĩrĩ ũkanjĩta Makungu ndinagwĩta Makungu wanjĩta Makungu ndinagwĩta Makungu kĩrĩa kĩamakia rĩ nĩ gũtũiganania na mwana ribari mwana nĩ mũkũrũ mũndũ wa rika rĩa Sami wakona nĩwe kĩhinganda nĩkĩ kĩragũthumbũra we Otonaga ithuĩ twĩ mahiga. Otonaga ithuĩ twĩ mahiga twĩ wa Ndaro. Yes, ithuĩ twokire gũkũ before time. Inoro rĩa mũkora gũkũ. Ithuĩ twaiguaga redio ĩmwe rĩrĩa bũrũri ũyũ warĩ redio ĩmwe. Yes. Rika rĩa redio ya TV yarĩ ĩmwe tu ya Black and White. Oko Wacibu. Ona Makungu agania. Na nĩndahũrirwo ngome nĩ mũtumia ngĩrĩte iria na kwao kwarĩ TV. Ngakinyaga kĩngĩngerorera TV ũguo ahũrire ngome mũtwe nake ona ngome itia ndakaririe ta ciugo iria njĩrire wa Ndaro mũtumia ũcio njĩrire atĩrĩrĩ hetha nĩ mũgakua mwĩ TV na rĩu mũthĩ wĩna nene taki nginya bedroom hakuhĩ rumu ciaku ciothe ina TV na by the way ciothe mwe kĩoro nĩ ũndũ wa kũrĩhĩria ũhoro ũcio kĩrĩa nguonaga kũrĩa na ndathi kĩoro ngerorera mũgacoka mũgakaingĩra gũkũ mũgatũhũthia ũguo aca tũgua mũrĩ akũrũ no tigai gũtũhũthia tũtihũthĩtie tũrauga mũrĩ akũrũ mũndũ nderagwo nĩ mũkũrũ mũndũ nderagwo wĩna mĩaka mĩingĩ ũyũ wa Karĩndĩ rĩ ndikarĩte haha njĩtaga baba hutia mũndũ thĩinĩ wa hutia mũndũ akĩrĩ baba akĩrĩ mũkũrũ acoke rĩu gĩkeno atindĩkĩrĩrio nĩ kamwana gatacanũraga njuĩrĩ tete mũkũrũ ũkĩrĩ mũkũrũ Mankush gaka nĩ gaku ũyũ wako we njahĩ ĩno gĩa thayũ iyũrwo nĩ thayũ mũruna gatakĩrĩ kĩndũ kĩngĩkoneka gatiga igego tauga atĩrĩrĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wa ribari tuona rwĩmbo rwake rwĩna mĩaka 15 kuma rĩrĩa ainire tũgũcaragia andũ arĩa mangĩkorwo magĩikara nao rĩu marika mao rĩu mĩaka 15 rĩ ithuĩ tũinĩte na tũkeherera rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo rũrĩmĩ rĩ ndarũinĩte 1988
ndaciarĩtwo baba na niĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere gũtonya studio rwĩtagwo mũthuri ngatha rĩ ndarũinire 1991 ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũciari atĩrĩrĩ andũ a Ngai mũthuri ngatha nĩ nyagĩrĩra mũka wake kamũhumba wega gathakara akagema kamũhũnia wega gatungua akanora nangĩ mũtigathia gacario ngĩ twan twan ten ten tu rĩrĩa weciririe nĩ ũkũhikana waigua no ndĩrwendete rĩrĩa weciririe nĩ ũkũhikania ũgĩe mũciĩ nĩ kwarĩ na airĩtu aingĩ watigire bũrũri-inĩ ũcũthĩrĩirio kĩanga ũngĩ mwega kũmũkĩra tondũ nĩwe wombirwo nĩ ũndũ waku kwantan kwantan gum nyagĩrĩra mũkawaria gĩtinda ũndũ ũmwe hau caina kana mwene atina kũrĩa gũthiĩ nĩ twakiona mũrĩa ũyũ nĩo mainĩte rũrũ rũngĩ wa maina na rũa Kamonde aca ithu tina na rũa tuina rũrĩkũ wa njohi aca rũrĩkũ ndarũigua ndaigua tarĩ mũgambo wa ũyũ na gĩkonyore rũrĩkũ rwa rũa rũrĩkũ ndaina ndahutia hutia ti rwega ndukiarie ciugo ndakariganĩrwo ona ũrĩa wandarwo akũrũngara ona agĩtũraga ũhoro ũyũ nona ũrĩa smart nona ũrĩa ethambĩte barubaru nona ũrĩa mwe smart nyona manikuci taiga yoti thĩ tarora iruku tarora wandaro ine manikuci oh yeah baby what's that nigga Hallelujah, baby. Hallelujah. Ona tokiga muri akorore. Ni mwana ya mokorongara. Look at you. Ni besa. Ni besa. Mwina ndo. Urona utari teri wa huko. Neido. Utari huko itedia. Neido. I love your show. Thank you. So hilarious, so humorous. Thank you, Zachary. I love your show. Thank you, mwarimu. Na nĩ mũraimaga wega. Na nĩ mũĩ kũmenyerera mĩhaka. Oh. Nĩ mũĩ kũmenyerera boundaries. You don't go over. No na rĩrĩa mwĩna gĩkonyo haha. Andũ monaga gĩkonyo tarĩ mũndũ ũtarĩ hakiri. Na ndĩragũkwĩra if I have somebody who I admire na ngoro yakwa yothe. Gikonyo reo nena rũhĩa rũu rwake ndaumaga nja you know na kũu nĩkĩo gĩtũmaga inoro rĩendwo inoro nĩ rĩrĩ handabu na nĩ rĩakaga mĩciĩ quality content no anyita na mũtirokaga gũcambĩrĩria mũndũ mwetagĩrĩra mũndũ eke kaũndũ nĩgetha muone cia kwaria inyuĩ mũkaga na new content ya content akita wakarindi ugo ũndũ inject you are approaching expectations mutothiĩte wega ario ciugo ingĩ muri athuri twirei na menye mũikarĩire gatĩrĩ rĩu mwagĩrĩirwo kuugaga atĩrĩrĩ when I grow up I want to be like them. Oh, you now. But we are role models of yes, this whatever. Yes. Inyo na mutigo korete kwena nyamũ ĩno ithuĩ tuokire gũkũ rĩa twanyitaga microphone na guoko. Ta wĩ kanitha. Ngai. Gũtiarĩ teme. Ĩrĩkũ? Twacinyitago na rĩngĩ ũkaigua tũkũmĩtonya kanua mũgambo ũkora zeti. Nini? Magairia nĩrĩrĩ. Na mũnene gũka waria maũndũ mũnene gũka gwĩka ũũ. Magairia nĩ mũcina. Magairia nĩ mũcina wa Q-Mist. Mũcina wa Q-Mist is my best friend. Yes. Ithaithira nĩ best ya. Magairia mũno. Thank you mũno. Na ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ. Thigũkũ nĩ ikinyire. Ana rauga twerobuka hena ũndũ ũkwenda. Athuri a rika rĩake rĩ. Very good. Thigũkũ nĩ ikinyire. Mũcina wa Q-Mist nĩ aigua. Ũmwĩre wĩtĩrĩrĩ. Wĩna namba yakwa no tũcemanĩrie thimũ-inĩ. Thank you. Haya, thank you. Rĩu rĩ. Thank you na mũgĩ na thigũkũ njega Nĩ mũtũiguaga Saturday. We love it. Niĩ ngĩũka Saturday rũcinĩ twĩna mwarimũ mũcwe. Mwĩna mwarimũ mũcwe. Na hutia mũndũ ha nyũndũ wa my guy. Koragwo kesha. Ona mũno ti kesha. Nĩ nyamũ ici marathiĩ ũtukũ. Ndũ. Ici marathiĩ irabu. Acha ũyũ nĩ mũhonoku. Ndũkanĩre mũtĩ wa ũrĩrĩ ũrĩa ũkomagĩra
Asa. O matirare kwa joyo wa macari utuko. Uyu. Weheria. Hindi ori hau ndathi. Yari kanitha. Kou ni kanitha. Angithie na nge perform na ngina nyimbo igire cia kigoco. Riu nie thia kanitha na ngathie kou. Kirafu. Gutire kundu ithangithie nie. Ukuona atia munene. Niki urona nie ndi mundu mugima na ndire mami na baba ati no hurwo makuire ndwaga kunywa njohi nikumiaga aca nigutwitua ndukuminywa nigutwitua yes ona maitho makwa matiaga kuona andu ega ati tondu matire kuo ni itua ndatwirira gukiriria he so ni monaga ai ma kadege tumumu no gatwa muhitiria na mbere ni twake ni thiaga uguo na farako na keiki ni kiagira no gakirumirira guka Querían troca. Nĩwona Mankusi na Mwalimu Zakari wa Ndaro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa tũginotana. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbariambu gikoyo oi ndowe turatemera tugutematema ici cia iruai irabarehe ninge ndeto imane njui he kaundu tuigite no uhoro wigemaine na mburi cia maturi ni ndu ici na wana ciaria muno no ni unjiraga gucokera mbugu tikomata ndeto no gicokera maita 30 no wana kira gitwaragia Benjamin no irungu makungu wangu mwithaga mbari ya thu nyumba yake binge akiriguo muigwa nethaga mbari ya wariwa ira kuya gaturu muthuri wari kare maina ande gikwira kainge namba ni 0720 51 14 41 0720 51 14 41 ngĩũkĩra hau Benjamin rĩ ngoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndeto ĩno ya gucokera horo ri ndikoragwo ri njuru tona ya twahokira iki ni athuri ri athuri matigatwari mathatũrĩtie nũ wĩna kĩũria ngĩũria tondũ kĩrĩa kĩheanagwo na kĩũria ndũrĩ hĩndĩ mũthuri angĩhota gũkũhe ndeto baba tondũ akũringĩrĩrie ta ndomaka tondũ irio ũrenda na irio ũtarenda wagĩrĩirwo nĩ ũrie kĩũria getha menye mbũgũ ĩrĩa ũkũgia nĩ ĩrĩkũ rĩu nĩkĩo mũndũ ũtaiguire rĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokererwo ona akũnyita acokererwo rĩngĩ tondũ kũrĩ ona andũ na kĩrathi matanyitaga matarĩ mbuguĩro na rĩ njiguo na mbugui nĩ wakĩiguo na ndũneka atĩa ndũnanyita nĩyo mbuguĩro rĩu rĩ mbũri cia matũ rĩ nĩ iria cirongoragio matũ tondu ciarĩ cia ũgĩtonywo matũ mwana wothe nangatonyirwo matũ nangatũrirwo ndũgĩra mama ataigĩte na nĩ kana karĩa ka mbere ka mũtumia ũcio mwarĩ wa nyũkwa kana kau ona kana nĩ kairĩtu nĩ gacokagio kũrĩa kwa mama kena mĩaka 7 kana 9 gagakuĩte mbũri 5 na hena mũrũ wa ithe kana hihi mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ mũrũ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ mũndũ wĩna hinya
wa kumugitira mwana uyu ndagitunywo mburi citu ni ukabi araithie nginya kwa mama we mwana ingira mama we ri ona mburi cia matuka no mukageta mama we mburi gakio mwe komo igituagirwo mata igikira ikiamunitha yani kurathimithia mburi ya muico ri akanyitithia kana kariku akira cokana no maituka cokana no baba ni akurathira akurathimiriria muturire waku uranyita muthuri mwega na muci waku rotherema na ningi urendwo nginyanĩire na kũrĩa ũgatũra ũgĩa arata ona ndũkanagie thũ ningĩ ũciare ũkĩrie ngara na kamwe nĩguo rĩu akarathimwo nĩ mama we atĩa ũguo rĩu we nake noko no kahĩga karathimithia atĩa ũguo rĩu mbũri icio inya mama yakoya ĩno ĩmwe gagacoka nayo na yacoka kũrĩa yekĩrwo ruoro nĩ mama we nĩ ithe sori na ĩkahũrwo matũ nĩgetha yonekane ĩraimagarĩtie mbũri cia matũ ĩracoka na irathimo cia mwana ũrĩkũ ũyũ icio nĩcio mbũri cia matũ na mbũri ici cia matũ nĩ cia nyarume ĩyagwo mama ũrĩa mũkũrũ ona ĩkorwo ndarĩ ho ithiaga nja yake nĩgetha mama ũrĩa ũkĩrĩ haha wa kerĩ aciganĩria hau nĩgetha o mũndũ rĩaĩra gĩtĩo gĩa gwĩtwo mama nĩyo yake ona ko nĩ akomire mũkagĩka atĩa eho agĩtigwo kana ciana ataĩkorwo nĩ akĩũrira kĩa gũtiga mbeũkũ no mama aheo gĩtĩo o harĩa arĩ mũrevie mũkĩigua itagarũta kana handa atĩa tondũ mbũri icio nĩ cia nyarume nĩ cia mama na gũtirĩ hĩndĩ gĩkũyũ gĩkĩ kĩa kũhana mbũri icio nĩkĩo wonaga marigithathi rĩu magĩtebeba makahana ta mataremenya ta makĩigire tondũ irathimo cia iuria nyina ciarathimagwo nĩ mama nĩguo oneho ucio nĩ muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwicabuno nie kirogwataira kiroferema ucio nĩguo ũndũire witũ. Ũgima mwega wa maitho nĩ wa bata mũno makĩria na mwaka ũyũ City Eye Hospital nĩ marakũhe mweke wa gũthaitĩra maitho maku. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Annual Open Day mũthenya wa aramithi ya tarĩki 11 mweri ũyũ wa Dithemba kuma thaa 2 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho rũhonge-inĩ rwitũ rwa Nairobi Ngong Road na rwa Nyeri kũrĩa Asian Quarters. Nĩ ũgoka wamũkĩre motungata ma gũthũrimwo maitho, ũheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi, discount harĩ ndawa itiganĩte cia maitho na nginyagia discount harĩ mĩwani. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku wamũkĩre motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ ataaramu njorua na kwĩhokeka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wewe gũkũ Nairobi hũra 0111 032 200 nawe wĩ Nyeri hũra 0114 079 245. City Eye Hospital, quality, affordable, eye care you can trust. Oshio kabuda wenaida aigorima nienderaga ngaga mukiria duarorondea ngara mbire monia tarara itherera na goro mbire mondaithia Ndiũĩ kana nĩ ũrwareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ thao njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra switi kana nĩ thao njiguagĩra otizikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩiguia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ira nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra switi kana nĩ thao njiguagĩra Engineer David Oshio kabuda wenaida aigorima nienderaga ngaga mukiria duarorondea ngara mbire monia tarara itherera na goro mbire mondaithia ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thao njiguagĩra switi
kana nĩ thaũ njiguagĩra. Mũtithikũ-inĩ nĩ wageririe kũnyonia ikeno, rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania, nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra. Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo, ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Engineer David Geithĩria Maina gaitũ Emwe ũrago gathiĩ ũkomo rĩrĩ wa ciana, na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga, ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo, ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire, ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. MT wa Saudi Rudhuri Geithĩria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Rwesambu, nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria, tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia, na ngĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra, kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera, ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Freddy wa Forex Geithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria, ruororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia, tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia, na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa, ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra, sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Charles Watatu City Nora menderia pizza Tangwa kabuda mwene ito baby nĩ ũnyenda. Original ya rwĩmbo rũrũ nĩ akũrũga wa Wanjikũ. Very beautiful song. Wendo Wednesday, good morning. Wĩtagwo mũciĩ ũtuginota na Inoro FM, na asante sana mũthikĩrĩria. Tũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua session yaku. Thank you so much. Nĩ ũnyendete akarĩndĩtia gũkorwo hano nĩkĩ ndũnyendete aca wendete ona hatiate he mũndũ nyendete no ndikuoyaga na mwere ũcio woyaga na mwere ũrĩkũ nĩkĩ itangĩhota hau ndiũ tondũ ndikĩndageria kĩrĩa ũngĩhota no tangĩhota no ndikuoyaga ũguo ũnjoyaga atĩa ita colleague kana brother ya miae ta kibro yani kana ta mũtu ũrutithanagia nake wĩra kana ta mũthuri wa Chanel nĩ ũkwendaga atĩ ũngĩ mũnene Chanel na Inoro rĩ Chanel na Inoro nawe na niĩ rĩ itanagĩkwĩra wende Chanel ũkwendaga atĩ niĩ ndakwĩra ũhoro wakwa niĩ tigana na Chanel ũhana andũ arĩa mathiaga morio nĩ mũndũ wakwĩra atĩ nimeoleka nitakĩenda kĩhiko gĩaku na nĩwe ndĩrenda iwe nawe kĩhiko gĩakwa ũrakĩũria kĩno nĩwe ndĩraria nawe wanjũria ngũĩ atĩ ndakwĩra ta colleague ta bro kana ta mũthuri wa Chanel ũguo nĩguo niĩ bro niĩ ndĩ wanyu ũkĩrĩ bro ya miae we ko taroraga ũkona Karindi nĩ ngwendete we ũndũ ũrĩa mũhũthũ biũ wa Karindi ehera nĩkĩ ũrahera na kũiga kawe no ũrĩa sawa Karindi ũnguaga atĩa tondũ rĩrĩ tũrĩkanagĩra haha tũmaũndũ nawe ũgacoka ũgathiĩ gĩkonyore kĩingĩra haha ndiũĩ kana nĩ mĩtĩ nawe akũheire gĩkonyore
Asana ona ndwe ndari haha hatia kumugweta. Niwe noguo twikaga ngakwira tukarikanira undu agikinya haho ka wanduga. Okay, urenda atia uthire utithie ugithiururu. Nie ni ngwendaga. Alafu kikwendaga. Deta duike wakwa. Kihiki kia ni mine. Kihiki giakwa. Kai kamone. Wesawa. Ini. Nuraigua wega mwiri? We serious? Yo karindiri. Uga ii. Uga ii. Atia? Uga ii. Alafu? Beba uga ii. Aba uga ii. Abas. Riu ni atikira. Riu tondu ni ndakwenda na wanyenda. Riu tondu ni twatua itua guturania. Eto maundu kakira wiigwe. Be a bit romantic. I went the thought. Riu tondu ni ndakwenda na wanyenda. Riu tondu ni twatua itua guturania. Eto maundu ngwenda turikanire. Twanjaniririe twamenyanira. Itikira tuhingia kamurango kau. Kawa nake na wairetu waku baby. Aria ndanagerera tigana nakuo. Aria manakwenda ndi kwenda kumenya. Icera aria wanake na aria wairetu. Ona ikeno nyingi cia wana wa withi. Tunyihanyihie riu na tugimare. No ihinda inyinyi twetwo baba na mami. Itikira tuhingia kamurango kau. Kawa nake na wairetu waku baby. Kuria ndanagerera tigana nakuo. Aria manakwenda ndi kwenda kumenya. Twambaniririe haha. No kuria gwethe wanathie. Na aria twanamenyana nao. Tutige nao. Ni ndirarega mwana kona gikonyore. Ni ona uria ungi ndikwenda kumenya. Na we tiana maundu makwa. Twambaniririe haha. Twitter nie nawe riu. Wakarinde na Kamunde. Meta nyoraima. Tahura mbica. No nawe tungiciuhia. Menyata. Ai imagine toketa wera tumeta komwe. Tungiciuhia. Ikwehererwo ni utatu mutheru. Amaguta. Tungĩhererwo nginya nĩ ũtatũ mũtheru. Nĩnga kũrora ũguo. Ũkanjĩra we ngũĩ thĩinĩ na nja. Nawe ũkandora ũguo. Rĩu erĩ. Tũngĩcuhia. Athikĩrĩria mangĩigua twĩndubia. Nĩ kwehererwo nĩ ũtatũ mũtheru. Tondũ ũtatũ mũtheru ndendaga atĩa? Ndwendaga maũndũ ta ai Karendi. Ate Jefu agoka akanjĩra mũturi ndarĩ kuo. Ndĩmũnyitĩrĩre. Ciugo igathira. Icio na ithe. Kwa Karendi. Tũngĩcuhia. Ndageria nginya kũimagine he mathabu ndeka matinoka. Ũtharuona. Niĩ no gũka kwĩra andũ. Niĩ ndingĩkira. Ũgĩũka ugete. Na nĩ tũrairio wega. Ana gũtuĩka nĩ ngũremereirwo. No mwendwa nĩ maumarica. Kĩndũ thaa ĩmwe-inĩ. Tũrakũririo wega. Tũngĩcuhia. Kai. Ndoka thake ndoka mera. Ai. Nĩ hĩndĩ kinyoro rĩ nginya gũkũburĩra gũkũ wĩra-inĩ. Nyondo wa beef. Ĩni. Ngagũburagĩra. Oka thaa 8. Tũgagĩtheka twĩonea ngacoka ngeko. Marikia. Maririkana. Kĩoka thaa 8. Si rahisi. Ti hũthũ. Tũtingĩtoria. Nĩ wana. Tũngĩhererwo nginya nĩ Ngai. Thikĩrĩria thathi ndĩtigĩtie ndagĩka 7 peke yake. Yes. Wĩtagwo mũciĩ ũtugi otana Inoro FM. Ithaa-inĩ kĩa Mziri na nĩwagerio sana nĩ rĩrĩ. Yes. Amwĩtagwo
Esther Karanja Eroiro gwa Kairo ni ndageithika Maria kana tukuhotana ni Lilian Basha Wajiro ni ndageithika Helen Magnesius mekusalimia sana kwa mitamboni kuhora muya asante sana Johana Mwene Kinari ndamwona onake mutaboini Mheshwa Miri Murugaro mitagwo Darren Chef onake guku mutaboini Blessed Karo Wajiro asante sana muthuri tukoigi wandu onake ndamuno guku kudirathoma kumeriri Metima Inoro FM Daihaza mwaniki wa Hana Bell 001 asante sana Helen Magnesius Lea Wakare Mwagi Waiga Shajiro asante sana ona Su Mwaura Jose Mokorino Mwedia asante sana mitagwo Andelina Gasheri na Mwagi wa Gasho Eduaga Kiragu Kapisi John Jiwa Fagaria Patricia Washira Wageshika Fioka na Kaugala Tabinjeri na Samuel Kega Mwene Garariga na Samiwa Karura Kamunyaka Esakara Jariro gwa Kairo asante sana ndio na guko gwa mwena wa live Facebook maihurite guko matongoretie maranjira na muhuko nduretekiria twendana muno wao wakwa Nimedia kama ndona muhuko waku ri nduragwitikiria ukorwo kihana wa Karende kamusara gaku ni one day ajira musara wakwa ni one day ukora uhuriteire no koria ndikie itararehe indo metha-ini aniguo ene ma kamusara gakwa ni one time gai ingekuigirira ana mama ke Jade ndaranya ndikira wega mundureigirira wa Karende ri wewe kwenda minister editi ukwenda mundu re ka interior mundu wa CS wa interior wa interior ni uriku ni Rikinyaji acha iwa interior ni uria ni uyu wana guku ni Murukomen riu cio niwe riu ngiotana ni mukro ti Murukomen na mama ke Jaden Olivia Kevasi ni akugeithia Esther Du arakwira wikire kio anjira ndige bana ndige kwigirira ngokuete ne weria gukuhutia ukona kora kuyoka we muhiyo kana ni thibitari na andu maranjira ni rugari urangia Akarende mkoaje na keburi kutu wa mera ajiro wa mui waku toko hore anyway thithita ri tigitie ndagika 4 ndio hana ajiro wa okuradi utuigete ciro wa okuradi gutire thiri ya mundu ngiya utuigete ciro na matha hinga githaiga wa cai gutire undu ngimenya ukire naguo Kimere Sinero Mendera guikaire Utuikite ciro wa okuradi Koraira uraraga raivu Githaiga ndio kiwa brother eto ndoiraga ri ciro wa okuradi agite itaniria maguta ithu na mathitima menda kuhia mahe itaniria maguta mothe ucoka matware handu hena maria na brother agwetirwo iho etondo ira nginya etondo ira nani akunurwo Aigari ma nienderaga ndaga mukiria abane ciraragia na ihenya ndeigire okai na guko na mutigo kena kuria ni magitaniria maguta othe ne kakara andu de wera bari andu mawira ndemuraga andu mawira riu ina kaige ni maitane apata ni wikia handu maine uthake betithi mukwa uthake ikia maria-ine urenda ni magikania na tuitanĩrie ithuothe maguta wana mathitima menda kũhĩa mahĩe thikĩrĩria thaa thitekirie kwĩhanda in fact ĩtigĩtie ndagĩka 3 peke yake reke tũkwĩre ũhoro wa Changamkia Chrissy. Yes. Changamkia Chrissy gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũraingĩra nĩ gĩthaa kĩa mbeca nĩ gĩthaa gĩa gũtuga Christmas ĩha kwa hana ithuĩ bumper to bumper in fact nĩ thikũ tũratara we nĩ wĩbangĩte ũngĩnengerwo 10,000 thata ici nĩkĩo ũngĩcenjia nĩkĩo ũngĩamba gwĩka nĩwona thaa ici gwa Changamkia Chrissy. Yes. Mundu uria coketie ciuria nyingi yani we coketie ciuria igiri 2 questions only so rira kuma hato kuigira githaini iki gya thaa thita mundu uria uracokia ciuria nyingi niwe wina mweke wa guthie na mbeca ici ciringi 10,000 ungiambiriria thaa ici
na ukatch up wewe na igere ogera kigi kana kigi *236 *2 has oguo tu *236 *2 has tukirekereria mohoro magithomo oguo tuke tuyongera ndaika ingi twendi tuke twina mbeca tuke twina indo tuneane andu magakunguire uhange na Chrissy indi umenyoria gubanga family yaku ndugituthukia kuria kwa KU brother tondu iraga okay mutikire kende muania na nikara na evidence okay na mutiko kana gora nginya brother tondu iraga uri watukena ni igetwo ni mutumia ina ciana mugwanja na keke ni awaitiriria maguta patano ekero githi wekero gikuo giki gya tungatiri utoke rindu maine wethi mukwa ume akiroga ge ukiuga riba shaka thaka mnata wakwa ganga akabari nganga akabari tondu aramwira nganga akabari andu mewira mako ya moto le toragire mutika rabia sido majamba mau ni mokolithiria nguku na matimbe ndo tikona ngiri tondu mutire metwe na bia cia nyumo mari ya goko na rwa goko America mareto bia kwa metwe isi Tugacokeria muthikiriria tukuhe uhoro muingi muno tukwecia my mobi tukuhe uhoro wa KU tukuhe uhoro wa Changamkia Chrissy tukuhe uhoro wa Wigo macio mothe githaini giki kingi tondu thaa thita nirikitie kwihanda mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae mothe ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi no tana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kũrongoreria kwendia share ciayo cia kambuni ya Safaricom ĩtegũkuruhania mawoni ma mũingĩ. Aikaria mũciĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu maraiga thũgũrĩ ĩyo iratabanio na njĩra cia Google magĩkwĩra share icio irendio na thogora wa igoto. Marenda mĩhang'o ĩyo ya bei ĩrũgamio nĩguo Akenya maheane mawoni mao marĩa mangĩenda thũgũrĩ ĩyo ĩkinyanĩrio. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩu rĩa kwendia share icio kũrĩ kambuni ya Vodafone na mũigana wa ciringi bilioni 245. Mwandĩki witũ Salome Murugi nĩwe ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩkoretwo igĩthondeka faida nene na atĩ matirona bata wa shares ikorwo ikiendio, na makongerera atĩ ikinya rĩu rĩrongoreirie kũguna andũ anini, ũndũ ũrĩa marauga matiretĩkanĩria naguo. Ũhoro wa thirikari itũ kwendia shares ciao cia Safaricom kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ ũhoro ũhahũrĩte andũ aingĩ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũreciragia thirikari yahota gwĩka ũndũ ta ũcio. Matukũ maingĩ andũ nĩ moĩkaine manendia indo ciao iria irarehe hathara, no ti kambuni ta Safaricom ĩrĩa o mwaka yanagĩrĩra mabaida ya mabilioni ma mbia. Korwo nĩ ta parastatal iria hihi rĩngĩ iragwa, thirikari no ĩcirie yendie, no ĩno ĩrarehe mbia nyingĩ ũguo rĩ. Nĩngũmaka mũno tondũ kwendia shares ta icio mbei yo marendia na mĩaka igana na mĩthiru nĩgũkora ciayo yanagoro gũkĩra ũguo ihana. Rĩu atĩ nĩ kũgweragwo na maica nĩ gũthiĩ marathiĩ mahaicĩte. Ngona haha nĩ ungumania, nĩ kamũcoro keho nĩgetha mũndũ atũre arĩrĩire nyamũ ta ĩyo ũkauga atĩ nĩ kwendia mendirie. Hau ha Safaricom rĩ kweli ĩno Kenya itũ nĩ gũthira ĩrathira na Kenya nĩ ĩthirire biũ. Yani kila kĩndũ Kenya nĩ kwendia tũrendia, nĩ kwa auction tũra auction bũrũri. Ndingĩuga mũkono na hanini tondũ nĩ tũrona biũ rĩu
gutire kindu tutakwendia gia bururi uyu wa Kenya na kiria giothe kirendio urakora no andu anini tu marafaidika ti ati ni andu angi maragura o maretua nio marendia o no maragura riu ni mendekithitie cikaro cia muingi gukorwo ikihanika icigo-ini itiganite guothe bururi-ini niguo akenya magie na mweke wa kuruta maoni mao iguru wa ndeto iyo. Mundu kwendia indo atekwira andu, mundu agaikara rucini okira agathie kwanjiria kwika maundu make. Public participation ni kindu kia maana muno tondu ona wananchi no marute maoni na mauge handu ha gwika uguo ri nitwike ona handu ha mundu umwe ku decide kwendia indo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Tuthie kuria ukabi-ini riu na aikari a kirima mwena wa Kajiado marenda ruhonge rwa Metito KFS rumathondekere barabara ya HDC iria yerekeire irima-ini cia Ngong'u. Maugite ruhonge ruu hamwe na kambuni ya thitima ya KenGen ibatie gucokia guoko na njira niguo gutigirira ni mahuthirwo ni mithiire. Mwandiki wa Cuka wa Kiarie ni athikiriirie makaya mao na agaturehera uhoro uyu. Makiaria hindi ya giikaro na arugamiriri a utambia wa hinya wa thitima KenGen, aikari a kirima kaunti-ini ya Kajiado maheanite mateta mao kuri arugamiriri aya. Mamwe ma mateta maya ari maguthuka kwa barabara iria ihuthikaga ni aikari aya, na oho agendi aria maroka kwirorera ugemu wa irima cia Ngong'u makiuga ni ikoretwo iri ndiganirie na uguo kurituhia mihango yao ya oro muthenya. Na ciana ni irarwara muno koguo ona tũigĩte barabara no tũmĩhinge na twĩkĩre mbari itu twambia tũthondekere barabara no nĩ tũmaiga tũbe tũhe time tu na magwĩka. Ona rĩrĩa ũrambata na nduthi ũkoraga no ũraumia tondũ nduthi ĩrathiĩ kĩrũgarũgaga na andũ makarĩhio mbeca nyingĩ thĩinĩ wa bara ĩno magĩthiĩ mĩciĩ. Mũno mũno mũcemanio witũ ũmũthĩ uma wa bara tũkũheoga kana no mahote gũtũthondekera bara na mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩface nĩ ũndũ wa bara. Oho maugite barabara ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ na itawa ona rĩmwe, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkoretwo na thĩna wa bara ona matawa tondũ nĩ tũkoretwo andũ rũcinĩ makĩhũrwo nĩ mĩkora nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri thĩinĩ wa barabara ĩno na barabara itũ nĩ thũku. Na rĩu makĩũria honge itiganĩte na iria igunĩkaga na irĩma cia Ngong'u ta KFS na KenGen kũmakua tha. Koguo barabara ĩno rĩ between KenGen na thirikari nene rĩ magĩrĩ kũhe solution ya barabara ĩno ya kwambata Ngong'u tondũ andũ ta forest mbia ma revenue na makoma kĩo haha kĩndũ ta KenGen mbia maragota kuma thitima-inĩ nĩ mbia nyingĩ mũno na barabara ĩno nĩ tũthigire mũno nĩ ũndũ wa dust even if andũ magakoma makĩrwara mũno rĩu ũhoro ũcio nĩ twenda ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo wa Cuka wa Kiarie. Amukira mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka.
ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakarĩndũ wa Davy mena Simon Kamonde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I
Feliz Navidad, Joseph Valitiana. Yes. Merry Christmas to you, muthikiriria witũ. Happy holidays. Ĩno nĩ ĩkinyirie mũthĩ tarĩki 10. Tũtigetie thikũ ta 12 ũguo twĩkĩre rĩu full swing ya Christmas. We nawe wĩ thabarĩ-inĩ ũgĩthiĩ gũcemania na family yaku, tũkwendithĩria tha cia rũgendo. Tũraugire materebane kahora pole tu. Werathiĩ na nduthi kahora we wĩna tuka pole tu. Nginya we wĩna ngari yaku kĩũmbe pole tu. Ona arĩa mathiaga na ndege, because the pilots will listen to us. Marĩa mathiaga na ndege, Ngai amahe tha cia rũgendo and safe skies na landing safely and eat Christmas in a godly manner and in a way that pleases God. Pilots don't drink at the skies. Pilots do not drink and skies the aeroplane, please. So we want our people who will go outside the country to go and merry and have fun and come home safely. So we are not only talking to the drivers, we will also talk to the pilots. Pilots do not drink and drive the airplane. So when before you and those people who are in the airport, before the airplane can go up, please use the alcohol brew. Don't let the pilot to enter the airplane, because if it's better accident of the road, because we might have manusura other than accident of aeroplane, because once come down, no one, even the pilot. If, for example, somebody wants to go to have Christmas in the USA or South Africa, and maybe think is go with airplane and have a whole family, I mean, and is enter airplane and decide to go have Merry Christmas in America. And for example, furthermore, before Christ is born, you have to don't take alcohol and drive airplane, because once it's crash, is people, all of them, even you yourself, you pilot, you will die. So don't drink before you first come here. Take people America, when the airplane come down, take alcohol if you must. Then when you take alcohol, before then another time you remove people America and bring them Kenya. Again, sit back, make sure your alcohol calm down. Take Pepsi. It will bring down alcohol content in your body. Then if you feel like you are now zero, take airplane, bring people home. We want after Christmas have a happy new year together with our family. We don't want people who is broken leg and the people who is mourning, and we don't want also people who is not having their loved one, and we don't want people who is crying in the new year. We want even after birth of Christ, we come here and enjoy 2026, because we want all of us to pay the debt that our country has, and 2027 is waiting for us to send away all the thieves. Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Thank you for the good advice. Yes, you know, we have always talked to the drivers. We forget that other people will go with aeroplane. And even pilots who are listening to us. Yes. Oh, every pilot who is listening to us, do not take alcohol. Then you
the aeroplane. Yeah, you fly the aeroplane. Yes, do not fly the aeroplane. Maigua. You get home. Ongeria drink alcohol. Okay. No kuhija. Ona thaa ici ndaigua ndate kiro. Ndate kiro. Ari kĩndũ manjĩra kũhoreria kamero. Mũnero mũgera school fees mwena Joy. Esther du. Masekari ukiera ugatosha. Tukarie rĩngĩ. Mamake Jaden. Ajiro moi. Oi. Tukoretwo tukiarĩria Kitu wa Weru Frank. Tukoretwo tukiarĩria drivers. Tutirarĩria pilot. Na andũ a materithagia meri no ĩgwe nĩ ũndũ wa ũrebi. John maigiera kwĩra bure kabisa. Tondũ na atĩ arĩa matwarithagia meri ni ship. Na nĩ matũthikagĩrĩria andũ moĩ Inoro. Ona andũ arĩa if you are a driver of ship and maybe you want to use the Indian Ocean, don't drink because maybe people will fall down and crocodile, maybe big fish, maybe guo itawata na githungu, hippo, and hippo take even children. Maybe you can give animals of the sea Christmas of people. Do not drink and drive ship. Okay? We go home Thikĩrĩria changamkia Krisi gĩthaa gĩkĩ nĩ kĩa mbeca. Andũ magĩthio nĩ Mary Idea Mwash. Anjiro mũi agonyue soya. And then you do that 2027 is coming, and we shall send all thieves away. Ni andũ magĩkua tũgagĩtũma tũgakĩingata ici nau. Andũ magĩthiĩ mũkue na ndege rĩ tũgateithania na mwaka ũyũ ũngĩ. Atĩ icio nĩ njohi mũnyuire. Hĩndĩ nĩ njohi mũnyuire. Ithe ti mathiĩ mũke mwaka ũngĩ twĩciria ũrĩa tũgwĩka. Andũ maragũthekera nĩ kina wĩ sawa. Kina Chico Beth. Na kina Recho Wanjiku. Ogera bithi yaku. No igua Safaricom nao nĩ kwendia rendio. Na nĩ waigua ona ũndũ mararũgamia rĩ. Mararũgamia public participation nĩ kina. Na niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo itakĩrĩ ndetwo handũ ngorio kĩũria. Coka ECD. Nĩ natharĩ. Nĩ natharĩ. Ndari atĩa? Ndari atĩa? ECD. Gĩthũngũ kĩu ti kĩega? Hapana, iko nje. Kamonde nyamaza tumesikia. Coka ECD. Tosha Kamonde. Nĩ Wĩiru. Acio nĩ andũ a Wĩiru. Acio marauga ti kĩega rĩ. Andũ arĩa maranjiguĩra Wĩiru. Tondũ ndĩrathiĩ on another level ya mathomo. Nĩ ũraigua mũndũ ũrakũca nĩ pilot. Thikĩrĩria twandĩkĩre 22989. Ũrĩa ũraigua mũndũ umĩrĩte arera pilot matwarithie ndege wega. Ũgeithia Kamonde. Hapana kujai kuwa. Who is the first one? Kamosh. To address pilots. No, ama address ya wa mbere. Na mwenye matigua Gĩkũyũ. Nĩguo mũkwenda ajarie Gĩkũyũ. Na mapilot maitũ amwe nĩ athũngũ. Na ingĩ nĩ onokorwo nĩ Agĩkũyũ rĩ mathomeire wathomagia Chogoria. Mathomagira cukuru ta Chogoria. Gũtiathomagĩra Mũnyaka. Mũnyaka ndĩngĩruta pilot. Kamonde tũrĩtũreka keiona ĩmwe. Nĩ kũreka tũrĩhe bills. Atũrĩhe rĩu. Mũthikĩrĩria changamkia Krisi rĩu ndeka tũratara twakũnengera ndeka ta 20 ũguo tũringe draw itũ ya gĩthaa gĩatherereka ciringi ĩngĩ ciringi 10,000 nĩ ũgũcienda mũthikĩrĩria ta imagine ũgĩthũkũma ciringi 10,000 oro ũguo in 20 minutes ikĩhanda thaa thita na ndeka 45 tũringe draw itũ tũgũtuge thiũ tuge family yaku magũrĩre gabũri magũrĩre gakũkũ yani reke maigue onao ũrĩa wĩ nao nĩ arameciragia acio mothe nĩ kũmenya Inoro na kũrĩithania umemere
merekia wayo tafarira ciayo. For example, no urio no ukurehagira tafarira ya kuihuria. Number 1 ni Joy na Jomo. Number 2 ni Jeff na Nyox. Ukamenya ni Joy ni Joy na Jomo. Yes. Ni huthu uguo tu. Ni ciuria huthu. No kurehagira shuwa. Yes. Wambui wa mutulie. Yes. Kana Njuguna na Karwimbo. Ukamenya ni Njuguna na Karwimbo. Ivo tu raisi peke yake. No kwa inoro wehoyaga kiremba ni Karwimbo mukurino kana Jomo wa Nyathira. Ivo tu. Simple tu. Ugathokia oicokia ria kiuria wacokire kwagireire uraheo points igana rimwe wacokire gutagireire ndurorira uraheo point 50 no thiri ne kwa accumulate points nyingi cokia ciuria nyingi o kiuria point igana o kiuria uracokia point igana rimwe niguo tukirikia ndagika 20 twauga tuhurire muhotani tumunengere 10,000 kuma gwa Changamkia Chris thie thimu-ini ya kuhure na beno *236 *2 hash *236 *2 mundu acogoria tugutukia kuria gwa KU urero no improve ete muno by the way na githungu yes I've improved improve atigari akina Mr Man marauga thomeire Sunday school ri tigana cio ni andu aweiru akina Recho Wanjiku marauga wathomeire kiria ri platform matari yakwa ri githungu ni boiru akaruko wanyo kafi akiwa no improve ete yes ucio ni njui cio ni murata witu na rifari ono ngithii kure kwa 22989 ri giko na ndu magukwira maundu mega ume improve by the way eko no ria kindu andu manyita ri ndona hena kindu kiake gima munyaka atire kindu bas aria mundu acogoria tuguthukia kuria gwa KU bas turihe biru. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital niguo thibitari wetaga wa KU magiteithio ni University of Manchester na the National Institute for Health Research and NIHR ni maragwitira we muthikiria witu uthurimi utari na marehi wa cancer ya njira ya irio etagwa tana githungu esophageal cancer manyitanire na thirikari ya Kiambu County naguo uthurimi umuthikiriria wambiriirie o Dithemba tariki 1 uthie na mbere kinyagia Dithemba tariki 21 tutikwenda tigwo na thutha na nikio turakwira uhoro wa ndumiriri ino wameigua menyithio cionge ona we mwene tathio thimwo tuga cancer engithimwo ne menyekane tene nihotaga kurigiteka aikore muciari waku we hau ndangihota gwitwara mutware uguthieko nduthie thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu. Yes. Na ni kwambiriria thaa 2:30 cia rucine nginya thaa 10 cia hwaini wathie ndugwitio ona 10 uguthurimwo aikorwo no nekana wina yo ri twambiririe kana mambirie kindu gitagwo treatment ya murimu ucio cancer ngimenyekana tena muthikiriria twakwira ni rigitikaga waigua ndumiriri ino ukamenyithio cionge au ni hega siko sawa aigua kenyeri ni kiambiriria gutwaka ni gutwaka Kenya mbere maguthukia kuria kwa My Mobi ni undu wa andu aria mandikitwo wira ni thirikari na ni urabatara handu ngiruta mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi niguo kimenye kuria kwa My Mobi angikorwo ni wandikitwo ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari My Mobi ni iragutangikira nigetha ukorwo gitangikira ibataro ria kuria kimbeca tondu rimwe nyumba ni hingagwo ihinda ma kuriha nyumba magakinya ringi mwana kahiuho kanyitwo nigetha thabari kana ihenya tariu uguo thaa ici andu ni mambitie thabari na mishara ndiri iraingira uguo ni undu wa maundu ta macio angikorwo wandikitwo wira ni thirikari niguo urabatara kuhinya *531 hash ukorwo kiandikithia rungu rwa ndagika o 2 tu na thutha wa mathaa 24 mbeca ikakorwo cingirite thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku namo magakorwo me mahuthie ni tondu mararengwo mbeca icio cirarengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumirire hihinya *531 hash nigetha ukorwo kiandikithia na nduretio maratathi ndugwitio referrals ndugwitio pay slips urabatara gibande kia wira-ini gibande gia bururi kana ugetio kindu gigwitwo registration number yaku ya wira-ini na thutha wa mathaa 24 mbeca igakorwo cingirite thimu-ini yaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted ni undu wa mundu gikorwo ahitukirirwo ni uhoro uyu wa the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na hatwauga marateithĩrĩrio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩo NIHR magagwetera we mũthikĩria witũ uthurimi wa cancer ya njira ya irio no uthurimi uyu ndurarihio ona 10 uguthurimwo free of charge na haha manyitanĩire na Kiambu County. Yes. Uthurimi uyu muthikiriria
urekirwo thiini wa thibitari ciothe cia level 3 na level 4 thiini wa county ya Kiambu. Yes. Na ni kuma thaa 2:30 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini. Tutienda mundu ungiona mweke uyu ahitũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Tutienda handũ ũngĩthie ũrĩhio atĩ tondũ ndwathire ha tũrakwĩra ha free. Nona ũngĩhĩtũkwo nĩ ha free. Yes. You might find that the next time you need these services, you'll be charged. And it is not cheap. So why don't you take advantage of this opportunity? Yes. Go get tested. And when you get tested, the results will be treated depending on how they come out. Yes. All right? Definitely. And you might find yourself... Wathikĩrĩria waigua ndũmĩrĩri na tamenyithio cio ngĩ please. Yes. Tauga ũrigiti ũyũ wambie na mbere kuma tarĩki 1 Dithemba nginya tarĩki 21 no ũrathiĩ na mbere ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Oya na nginya mwĩ school day. Yes. Semeni nĩkĩ tũreka afternoons tũkimbie hoci tũthiĩ tũthimwo mũtione mwĩ mbũngi mũtione mwĩ family muge twathiĩ thĩinĩ wa level 3 kana level 4 hospital ĩrĩa hakuhĩ nawe mũthiĩ mũthimwo cancer no ya njĩra ya irio na ndũgwĩtio ona ciringi It is free of charge. How ni hera? Tutware kwa rĩrĩ. Kwa we go. Let's go. Ni nawe renda gukorwo gikuo na njira ya wĩigĩrĩrĩki ni urabatara gukorwo gituma twana twaku na tukiuma ugakorwo ni uramenya ni tugukinyio na njira egwete na ni urabatara kuguthukirio tuindo handu we ni urabatara kuguthukio kiwanja-ini kia ndege mathaa ma utuku mundu ni arigagwo no ingekuo niwe na nginya ndi sawa mundu uteguthia githinagia bara mundu uteguthia kindunyithagia indo ciakwa riu kwina njira njega thurime na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki etagwo Wigo uria urabatara o gwika no kuoya thimu yaku ugithuke hari ha Play Store kana App Store o download Wigo no register kana tome kiugo Wigo kuri 20425 na ukorwo gikuo na mwago na njira ya ucamba. Ririkana customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Let's go. Tha thita muthikĩrĩria ina ndeka 25 ni wagethio sana ni rĩrĩ mwena ũrĩa wa 22989 wakarĩndĩ na kamonde ni ndĩmwendete mutumaga ndĩrirĩrie kũmemerekia kwa Inoro etagwo Mĩrĩ. Wow, Mĩrĩ nĩtũkwendete. Wakareja ĩra kamoja ndakarie rĩngĩ ũcio nĩ mwaura. Arume matime wĩiru. Hiyo ni kipeo uko nayo kamonde ni Bena wa Malines. Bas, ũcio no igwa. Hi guys, kamonde tigana wakarĩndĩ yako sawa ni Karanja kutoka 44. Modes ni Diggs. Hello. Mathia tu ithayo. Izi Jumatano saa kamonde na wakarĩndĩ Charles Wagasha. Nĩkĩ mũnene? Ukwenda kuga atĩa? Ukwenda kuga atĩa? Ngai. Nĩkĩ wakarĩndĩ? Kandĩka atĩa? Kabonge ko wathoma. Charles Wagas, muthikĩrĩria ti Wagash. Gĩthũngũ gĩa chogoria ne. Gĩthũngũ gĩa chogoria. Gĩa chogoria. Mwathani nyetereire mũromo-inĩ igũrĩra twaranĩrie ngoro yakwa ndĩnyeteire kũigua mũgambo waku tondũ nĩ njũĩ waria he maũndũ megũcenjia ndĩgĩtata Jakubu ndoiga ndiroima nyetereire mũraika waku hani ndiroima Swariria na Zakayo kiroke mwake muteithia niyagĩcera gwake maũndũ make magĩcenjia ikondĩtha twaranĩrie ndokakinyĩte mũico no nĩ njũĩ mũico wakwa nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩakwa
kwa Bishop Ben retagwo kiugo kimwe ruru by the way ati ira Kamonde aragweta meritary ship ya ng'ondu handu ha ship ni acoke na thari Uga ship dinauga ship ne gukorwo na riri Karau from Buruka gutire defense ya botige ne joy gukorwo na riri githongo-ini mundu ne kwari na riri retagwo long e sound na short e sound na riu ciugo icio cia riri no uge ship no ya kiriari ya mburi it's a long e sound ithomagwo sheep aigua Kamonde, are you with us? Yes, I'm with us. Wakaithio ni Maila. Hadi yake Kamonde utajiuma. Mama Gethu arakwira atiriri wakarende tell Kamonde to elaborate his speech in clear Kikuyu. Clear kwanza gweta clear. Ayo analika fani. Anza adekete na capital. Tony araigua uri ona nawe exactly na kwa uko ukiandika wega. Okay. Iyo tosha Kamonde bana. Na komorana githungu. Iko fiti. Bas. Ndio na munyendete. Yara, atara kohitha na mohithagira white. Ni no ndemumania na githungu. Kamonde nyamaza na urudi shule. Gracie kutoka mau. Amuthikiriria ri araria kiria kingoro. Acha. Ndakuhitha to niwe wa guthikiria. Ndio guthikagiriria. Ndago twara trip kundu gwitagwo Mombasa. Kidware wa. Na turenda uthie na view travel. In fact no ucagure atiriri kana ukwenda guthie Masai Mara kana ukwenda guthie South Africa ukwenda guthie Dubai Views Travel maufagira macio mothe kumurio kuhuthira ndege kurio guthie ukomangi ko ni hoteli micokere yaku ko ni kwenda guthie site visits makwire niku gukoragwo gwi kugemu niguo thie ukenere holiday yaku na umarira na beno ya thimu ya 0703 254 254 0703 254 no wageithio ni ndagitari kama wala net ni ndageithika ndagitari anauga tutire mitwe miega ni mundu gwitwo ndagitari kama wala net auga tutire mitwe miega kaya andu wetetio miega ndagitari miega ni ya ng'ondu ni yuma thubu munene ito kiagera ni mwaria ndagitari kama wala neti ito kiagera kwanja musimu uyu ri mwatherokia ya ng'ondu ni yoiragwo ni wagira na ng'ombe ucio mutwe ni mwega na wa mburi tigana itu tigana ethuke tule muoyo ng'ombe ya kahora itigo yes anu wa ng'ombe ni ona ngoju anu andu ndoira njugeta ni wandu Ageithio ni Njenga wa Kigoco ndageithika Njenga apisia ya Kangemi ni ndageithika munene Gathimana rauga haria Rubis Flyover no ithio mathikiriirie na mwetagwo Ndura wa Mr Kamau ametusalimia sana kwa mitamboni Johanna Waititu mwene Kinare kwa Edward Geithia kana mwetagwo mwarimu teacher ni akugeithia muno Kariki Musuvi wa Gathambe na Honorable Safina Kenya Juda Rugo wa Dakara tu amekusalimia ona Maura Manchester wa Mountain View ako mitamboni Mujiristi original wa Subukia Michael Jogu asante sana Stanley Washira Murata Butchery Geithia kama wa Kangara etagwo Meri wakiaragana Kirinyaga anyina kana mwetagwo Joge Trocadero ndamuona sana good morning wakarete na Kamonde please celebrate my mom Agnes Njoki Kamano at 92 years ona no muhurire thimu umugeithia kene phone number yake ni wa Kamano wa Kirere auga no tugeithie mamu hapo miaka kiona dakika igiri miaka 92 ni akuoya nyakuhota ni ekuhota kuoya no tumuhurire ni agikorwo ni ekwaria ena miaka 93 muteja mukorwo ni ahorire no unatoka tuli atheki tukuhurite mteja wakamano wa Kirere mami wanyu mteja ntokiambira happy birthday 92 years ha mitambo you are blessed 92 is not small bwana hiyo ni blessing tareke turekie na rere na KU yes nyodo wa kumenyithia muthikiria witu at the Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital na haha marateithĩrĩrio nĩ University of Manchester
na the National Institute for Health Research and NIHR maragwitira we muthikiriria witu guthurimwo gwa kansa ya njira ya irio hatari na marihi ona nini na hamanyitanire na Kiambu County. Uthurimi uyu wambiriirie o Dithemba tariki 1 na guthie na mbere nginyagia Dithemba tariki 21 na tutie ndohetũkwo era muciari waku athie ko ndangiota guthie mutware oya mutumia waku thie mugathimwo oya nginya ciana ugai umuthi afternoon rekei tuthie thiini wa either level 3 kana level 4 hospital iria thiini wa Kiambu County na manya muthikiriria ti ati no muikari wa Kiambu County ona wewe kundu gwitagwo Murang'a wewe Embu uka kundu gwitagwo Kiambu County ukororwo kansa oturauga njira ya irio na tuga kansa ngimenyekana tene ni koragwo kirigiteka. Yes. Na waigua horo uyu menyithio cionge na ni kwambiria thaa ingĩ na nuthu cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini thiini wa level 3 na level 4 hospitals in Kiambu County kwa governor wa Matangi na gwa senator Karungo wa Thang'wa yoretagwo Kiambu County. Kwa MP za Kiambu we uyu riko nyine njui Kiambu Counties Kimani wa Icung'wa ni njui Koimburi Kururia ni wa Kiambu County Kagombe tutige no riu reke makinye hau ya kumagweta ringi ke tuigania cio de mathi manyitanite undu ringi ora ya kwenge inama andu amanyitithania tatatu ndagoje na kama oreka toko inamia nginya ngora muthikiriria akebani Koimburi Kururia Kagombe wa mucoba no gwete muriu wakiri muriu wa Gatanga is brilliant cio ni mwega itigo Gatanga Murang'a sorry athikĩria nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka no kũnekera ndagĩka 6 ndagĩka 6 ndacaria mbeca kũndũ gwĩtagwo Changamkia Chrissy thimũ-inĩ yaku ũhũre na mbeno *236 *2# *236 *2# ukorwo ukiingira gikabu-ini gya gukorwo kihotanira ciringi 10,000 mbeca baribari tukirikiriria kwa ndagika ingi ta 10 uguo iroka tukorwo tukiheana ciringi 10,000 cia Changamkia Chrissy cokia ciuria huthu korwo wi mweke-ini wa kwihotanira na twauga riu kuma haha ni ndagika turatara tunakuja saa hii tugicokereria reke tuke ndika monde letanga unduire na makugu mkiwa na makugu kamonde letanga unduire witu mkiwa na makugu ana muthikeria ana master bullet maragokorora uguo uneke mojo raya. Come on, you are okay and doing good. Keep it up, child, boy child. Thank you. Sio ni Tony wa chops. Come on, you are okay. Come on, kwani ulisomea kwa mtu nyumbani. Kwa cho cia dikita nyingi. Ayaya. Isi cia thano cia kujuria mucie kwa mundu. No ndathia guthomera gwa kamari. Peji nyanya. Reka peji nyanya. Hey, peji nyanya cia kujurika ndathomagira kwa mundu. Ine. Come on, uko best. Wacha na mtu wa gash. Ni Suzy. Ah, yes, Suzy. Nakupenda Suzy. Nimeachana mtu wa gash. Mani changma nginya nani ndakeiga. Rikeria nda guthakira rwimbo rwi haha. Na rwimbo ro tu guthakira haha ni rwa Kamonde. Na tiro ri omenyerete aca ni rweru bado kari tha cigano retia mwaro rwe nawe. Ina 42 horera. Uragetia mwaro tene muno. Ai ona muyanya ni dictator. To mwera. Ai we. Muheri. Wewe sio kwenderia joy. Ngakira ribori ha muthikiriria tugicokeria tukwirira maundu maria muhea wa Maina aratuharirie kihanda thaa 7 ni rwa Kamonde na retagwo gacunje ga kirathimo ungithie YouTube ni ukuruona ndenda kuigwa reviews retagwo gacunje ga kirathimo rwina mwaka umwe kuma rwarekererio. I just want to hear what you feel about it.
no niĩ mwena wakwa nĩ njũĩ nĩ Wandĩka kĩoneki na namba nene kũrĩ ciira nĩ ũtaraurĩire mwĩhoko kũrĩ kĩroko rĩrĩa nyonire ndokĩra ndagĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ ndinabu-inĩ rĩaku niĩ no ndĩrĩona wega ũkombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere nduto tũmumu wa thĩna nyonire thimo ciakwa wambĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre nĩtithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai tũngĩmera atĩa nĩwonanagia ironda ikiuraga tũngĩmera atĩa nĩwoyanaga rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩ na ũndũ itakananoga nĩgũtitikarĩtĩkio ndĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ no nginya kwagĩre ũkombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere nduto tũmumu wa thĩna nyoneire thimo ciakwa wambĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre nĩtithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai kanyiha muruku mwega tipikiria ndutitite kurewe utathire ũkombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere nduto tũmumu wa thĩna nyoneire thimo ciakwa wambĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre nĩtithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai marĩtwa wanjĩrĩire nowe ũrĩ ũkagũcenjia marĩa ndanatuo nĩ thĩ norĩa niĩ ndanagera ona kũngĩgathũka atĩa kona inya cia thĩna yothe igũrũ kana thĩ mũno waku gwĩ thayũ wa ma ũkombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩmbere nduto tũmumu wa thĩna nyoneire thimo ciakwa wambĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre nĩtithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai Baza, rwetagwo gacunjĩ ga kĩrathimo twakũra nĩ rwa Kamonde iko best sana ni Ken the best one a very good Kamonde ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Ana ona Alex wa Jamii Pishori arauga iko sawa tena sana rwĩmbo rũrĩa mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũruona ũngĩthiĩ YouTube kũrũcaria caria Kamonde gacunjĩ ga kĩrathimo yes mũhĩa wa Maina hakuhĩ gũka aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho agĩũka haroka nĩ ũndũ wa mohoro no mbere ndaya rĩ Kamonde ambokire mwena ũyũ nĩguo tũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mũhĩa wa Maina mũhĩa mbambĩkire nginya nĩ agarũrire gĩtĩ ciena breaking news ndogire nĩagĩũka nĩndarenda gũka gũthomera mũhĩa Maina nĩ aroka ikĩhanda thaa mũgwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ Akenya 97 nĩo moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri mwaka-inĩ ũyũ wika. Ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ manĩrĩra DCI marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria mbĩrĩra ya hamwe ĩrĩa kũrekwĩrwo ĩthikĩtwo andũ mananyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ kũrĩa Murang'a na thirikari nĩ ĩtetetio nĩ ũndũ wa kwendia share ciayo cia Safaricom ĩtegũkuruhania mawoni ma mũingĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka iroka 13 gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucanja mũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ucanja mũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magiteithio na University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR ni maragwetera uthurimi utari na marehi wa kansa ya njira ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Uthurimi uyu urambĩrĩria Dithemba tariki 1 nginyagia Dithemba tariki 21. Uthurimi uyu urekirwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa county ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũkua mũrigo na ngari yaku ũthũrime wega na wonekana nĩ ũiganĩrĩte ngari-inĩ yaku torĩa kwagĩrĩire. Kũngĩtuĩka mũrigo ũcio nĩ harĩ handũ ũcomokete na nja mwena wa thutha kana mwena-inĩ, nĩ wagĩrĩirwo wohererie tũtambaya tũtune na wĩkĩre rũũri rwa danger wide load nĩguo ndereba iria ingĩ cia barabara cia gũkuhĩrĩria cikamenya ũrĩa cigũkũhĩtũka kana cikamenya nĩ nginya ha ingĩoka hakuhĩ nawe. Ririkana nĩ ũgwati mũnene mũno gũkuithia ngari yaku mũrigo ũtekĩte ũguo, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga ona mĩrigo ĩngĩ ĩhumbĩrĩte matawa ma ngari ma thutha marĩa monanagia breki ona mwena ũrĩa ngari ĩrenda kũingĩra. Koguo nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ mũrigo waku ndũhumbĩrĩte matawa macio. Ningĩ nĩ wega ũmenye atĩ nĩ ũgwati mũno gũkua mĩrigo ĩngĩ mĩnene gũkĩria gĩthimi na hatirĩ na ngari nini thutha wayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonereria ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na kũrĩa ngari ĩno ĩna mũrigo ĩrenda kũingĩra kana hihi ũrĩa ĩrenda gwĩka. Ngari ĩno ĩkuĩte mũrigo ta ũyũ nĩ thie mũthenya rĩrĩa kwĩna ũtheri wa kũigana na etige gũthiĩ no tukũ rĩrĩa gũtarĩ na ũtheri. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana betting no ĩgũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkwĩre meciria, chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Ndacaria rĩrĩ mũhotani ũrĩ haha wa Changamkia Crusade aretwo Julius Maina Macharia. Namba yake nĩ 0743 78
ikarigia na 94 no amiona give him a call wetumwire kana niarona mbeca citu niguo riri tusonge sasa kesho ni Thursday kuma January ri hena athikiria matuthikagiriria maramenya mena kindu gitagwo inspiration stories undu nganganite gakinya handu akaigua igits. Hello. Hello my brother. Uhoro waku? Njitagwo Kamode. Na twihana wa Karindi ta mugeithie. Hi. Hello. Turacaria Julius. Maina Macharia. Okay. Guku ni kwa Inoro. Na we live mitambo-ini turagwitira ciringi 10,000 Julius witu. Okay. Ni undu wa changamkia Chrissy. Weko? Naivasha. Naivasha kuhana atia gwe thayo? Gwe thayo muno. Ni uraiweka torathio wikenaga tuthie na mbere wikaga atia kuu? No kure mani maga. Ni urokire? Ndokire mugunda. Ni wendete Inoro? Muno makiria. Ukenagio no muno. Wa Karindi. Nikonyore. Thank you darling. Yes. Undu akiona kwenda Gikonyore kwenda wa Karindi na kwenda Inoro ni wakunengera mbeca Christmas. Niguo. Rĩu Ngai akũrathime njũkũithia andũ arĩ kana atatũ? Mageithia maigue wĩ Inoro-inĩ. Ngũithie mũtumia gwata Ũrũthi wa Mbũi. My sister Celia Njoki. Na ngeithia andũ othe Inoro. Thank you. Thank you. Ngai wa mũrathime. Na ũrathimwo na ũgeithanie Naivasha sana. Amen. Thank you. God bless you. That's nice, eh? That's nice. Ona kwambĩrĩirie atari kwambĩrĩirie kũmũhũrĩra na paso. Ĩno nĩ ratũgia mũno yao nĩ ya. Rĩu akuga ajigue mĩkora. Ndĩmũnyitũkia gũcaragia harĩa gũtũnyitũkĩria. Kenda mũigue. Wega witũ ndiamwĩtia kĩndũ. No kũmũhe ndũmĩrĩri ũhotani. Tagwo Julius. Tũkinya ha gwĩtia. Rĩu akena rũkoro rĩmwe. No ngoka nĩ aroraga thimũ. Ona indo. Andu magare baba. Ya mathaa nĩ makinya. Ni. Tukuga atiriri, tukwiraga muthikiria witu atiriri. Turaingira January Yes. Tukaingira January ri ni turenda akorwo mo thiini wa thiririka. Nitukoretwo na andu turetete guku mitambo-ini na makomeria andu aingi muno waigua mundu haria umire maundu maria mundu agereire no mundu ucio ndakuite ngoro. Twenda muthikiria witu uyu tutoi nowe nioi ena rugano angihe andu na makorwo makiumiririo kana makorwo makiigua ati mena mwihoko ri inbox yakwa mwena wa Facebook itagwo wa Karindi wa Ndeithi. Wa Karindi wa Ndeithi kuu ni Facebook. Ungejaria inbox-ini ni ukunyona. No ucarie Simon Kamode. Wewe kwenda kumahe channel iriko? Oyo. Kana namba? Asa. Ndu kwenda kumahe? O inbox kana TikTok inbox. Naona Facebook inbox. Ndu kwenda kumahe namba ya thimu yake ria? Jirika kumigweta haha uguo na itherũ. We. Ona ndire ndirahiru. Inatipire kuhorwo. Yani. Ni wagweteire haha. Muthikiriria by the way, eko guo tweka thie Facebook acaria page yakwa wa Karindi wa Ndeithi kana TikTok wa Karindi wa Ndeithi. No gatiga wa miforo. Exactly. Okay, it's good enough. Na hau gitiga nginya namba yaku nitugukuhurira riu to reach out tumenye rugano rwaku ruhana atia na tumenye uria ungiumiriria muthikiriria tumenye haria tugukira hau haria wagire gukwira ngoro no mundu ungi atagukwira nikimbo ugua nigithanite kwanyu gicagi geithania tegeithia andu gicagi muriega andu gicagi abugua uthagira ki muriega andu gicagi Wakarishku ukwirwo atia nyambire na gukugeithia wa Karindi njoke ngeithia Kamode ndageithika ona ko mutiria gicagi gia gwitu njoke ngeithie muhe mwena uria ungi kugeithia ta nginya abune kimageithia njoke ngeithie aikari a Nyanduma ndamba kuriganirwo Shiro mwena uria ungi wa Gosho ngeithie aikari othe a Nyanduma ndimere ni tumendete uria matwendete na bathie na mbere na guthikiriria Inoro
na makiria mambura-inĩ maya ma thigũkũ marĩa makiririkanaga Januari nĩ ireka atĩa nĩ iroka Januari iko na kĩ na bithi na gucokia ciana cukuru nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa bithi na nyingĩ matigakĩhinge mũno nĩ mambura na 2025 ndĩgagĩũka rĩngĩ ningĩ matigakĩrarĩra bithi ĩho matikeime bithi ĩho eni ndona merano njĩtagwo Mbũgua wa Chege Chege nĩ wa Gaciĩ harĩa Mbariki Chege no nĩ baba ndũkĩgeithia andũ anyu ai ndamageithia othe a gĩcagi othe a Nyandũma Nyandũma Kiambu County thank you na wĩra mwega na ndacokia ngatho wa Karish mũndũ wa yours ũcio nĩ hatari no ende tukiane namba yako he mũndũ ũrona katũngĩikarani ambĩtie na gĩbũgũ 7 kenda gĩbũgũ 1 3 icio ingĩ nĩ ũkũheo nĩ Kamũndĩ karibu ndungata ya Ngai good to see you thank you githaa nĩ gĩtengerete kidogo rĩguo mũratengeria githaa thutha wa mĩario ĩrĩa mũrarire ira yothe thaa 7 ndikĩhetwo horo nĩ andũ aingĩ mũno atĩ Njahĩ ekuga maũndũ kaũndũ kau nĩ kanjakĩra mũno njugire atĩ ndarĩhĩrio nĩ ndarĩhĩrio mũrarĩrie maũndũ maingĩ mũno atĩ ũrĩa njaragia no ndikare kwarĩ na mũnabii Elisha na tũhĩ tũrĩa 42 na andũ baigĩrĩ ndungata ndũngĩtetera nduba mwende gĩkũrĩire mũthĩ ya gwĩta Njahĩ andũ ngĩta kuria nduba no mũgĩkorwo atĩ kĩndũ kĩronekana ndũkinya konĩra magũrũ mana tigana nake weka ũcio nĩ ũramwĩraga gakuga atĩ no anjĩrire thiĩ njũke nyingĩre ũthiĩ ũke ũingĩre mwarie ta niĩ ũnĩ ũreĩrire tiwĩra nĩ ndĩrerirwo tikwĩra ndĩrauga mũkamũne Kamũndĩ ũreĩrire tiwe aca aranjĩrire wethiĩ we nĩwaiguire ũrarĩ mĩtambo-inĩ oke twĩke handover aranjĩra uma ũingĩre itua rĩa kwaria ũrĩa arakwaria rĩ that was entirely his nĩ ũretuĩrĩire hau keihũre Njahĩ karibu baba karibu sana maũndũ mothe thĩno megona kana mũru Ngai we nĩ amenyaga ona matanekĩka akoragwo anyitĩte kĩjana kĩrĩkĩro ngoro no riganĩire kwenda gũkũmĩrĩria nĩ kwa Inoro gũkũ mũciĩ nĩ wotugi notana karibu sana njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrio gwĩkĩra ũkwĩra thaa 7 tũigue mohoro na njĩra ndaya na mũhĩa wa Maina arĩkania namo tũkorwo tũkĩrikĩria na gũtangĩrio ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mũgĩnĩ mũtare Inoro mĩaraho Akenya 97 nĩo moragĩtwo nĩ borithi mwaka-inĩ ũyũ wika ateteri ihoto cia mũingĩ kuga DCI nĩ hĩndĩ marathikũria mbĩrĩra ya hamwe ĩrĩa kũrekwĩrwo ĩthikĩtwo andũ mananyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo nĩ ekinaĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo Mũrang'a na thirikari gũtetio na njĩra nene nĩ kwendia share cia Safaricom ĩtegũkuruhania mawoni ma mũingĩ wa bũrũri.
ona rĩrĩa ũrambata na nduthi ũkoraga no ũraumia tondũ nduthi ĩrathiĩ ĩkĩrũgarũgaga na andũ makarĩhio mbeca nyingĩ thĩinĩ wa bara ĩno magĩthiĩ mĩciĩ. Tũkũhoga kana no mahote gũtũthondekera bara na mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩface. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya wheelchair nĩ kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ wĩna mawathe kana ona mĩtĩ ĩyo, tondũ nĩcio igĩtũmaga mũndũ ahote kuma haha nginya harĩa hangĩ. Ũhoro wa thirikari itũ kwendia shares ciao cia Safaricom kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ ũhoro ũhahũrĩte andũ aingĩ mũno. Hau ha Safaricom rĩ kweli ĩno Kenya nĩ itũ nĩ gũthira ĩrathiĩ na Kenya nĩ ĩthirire biũ. Yani kila kĩndũ Kenya nĩ kwendia tũrendia nĩ for auction tũra auction bũrũri ndingĩuga mũkono na hanini. Mĩaraho mĩega nĩ thaa mũgwanja kũringana na thaa cia Afrika irathĩro rĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Otana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũrehere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene na Akenya 97 nĩo moragĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri aingĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2027. Ũhoro ũyũ wanĩrĩrwo mĩaraho ĩno nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ na ũrigitani kĩa IMLU gĩkiuga ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ itororoketie gũkũ bũrũri-inĩ, na torĩa Jathani Kamau aratarĩria ikundi icio irendekithia thirikari kũhe rũhonge rwa kũmũrĩka ũruti wa wĩra wa borithi ya IPOA hinya wa gũthuthuria na kũnyita maabitha a borithi arĩa macukĩirwo mahĩtia ma gũtabania njũragano icio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũconia mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ. No kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩwatho na kũmarigita IMLU nĩ kiugĩte ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kwagararwo. Ũyũ nĩ Wangeci Kwahuria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa IMLU gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũyũ nĩ tuonete andũ 97 na andũ 18 arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa either police stations kana prison centers kana kũndũ kũngĩ andũ manyitagwo makaigwo. Tũkĩririkanaga Albert Ojwang ũrĩa oragirwo atĩ nĩ ecirĩrĩtio nĩ aheana ũhoro ũtarĩ guo na akĩnyitwo agĩtwarwo borithi na nĩtũĩ atĩ finally nĩ oragirwo. Wangeci augĩte andũ 89 nĩ magĩire nguraro njũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ 1500 magĩikio ngono nĩ maabitha a borithi gũtarĩ na gĩtũmi. Ningĩ tũkaripota andũ 72 arĩa ningĩ magereire mogwati ma kũhũrwo makĩria na kũnyarirwo na kũhũthĩka ũru rĩrĩa hihi marorio ciũria kana marendwo matigane na ũhoro wa kũmobilize andũ nĩgetha hihi mathiĩ protests kana maregane na ũhoro wa thirikari rĩrĩa thirikari ĩroiga ũndũ matarĩtĩka. William Omondi kuma gĩkundi kĩu augĩte thirikari ĩrahũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na andũ arĩa maramĩkararia kũnyita mĩgotero ya mabũrũri mangĩ ona gwĩkĩrĩra nyũmba cia mohoro mĩkana ya umemerekia. Kumekuwa na kugandamizwa ama kudhalilishwa kwa haki za kibinadamu humu nchini, na kwamba kumekuwa na tumia mabavu wakati wowote kuna maandamano. Mashirika ambazo zinatetea haki za kibinadamu vile zimekuwa zikigandamizwa. Napata ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakishikwa, kuna watu ambao wamepigwa, wamezuiwa bila kufikishwa mahakamani. Rĩu IMLU nĩ morĩtie thirikari kũhe hinya IPOA na gũtiga kũhũthĩra mawatho mamwe gũkiria mũingĩ. Watera ningĩ nĩ ũndũ tũmakĩtie mũno na nĩtũĩ atĩ rĩrĩa mahũthĩra the Terrorism Act threshold nene mũno. Rĩu ciana citũ nĩcio iracoka gũtuo atĩ nĩo matuĩkĩte Al-Shabaab. Imagine mũndũ umĩte gwake nyũmba, mahĩtia maku nĩ gũthiĩ protest, ũnyitwo wanjie kwĩrwo wĩ Al-Shabaab. Nĩ ũhoro mũru mũno tondũ mwana ũyũ no amũthũkĩria maisha biũ. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI mahinda-inĩ maya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria mbĩrĩra hamwe ĩrĩa kũrekwĩrwo yaya gũkorwo ĩthikĩtio andũ mananyitwo mĩgwate na gũcoka gũtunyũkithio mĩoyo yao kĩnyamũ nĩ ekwĩrwo wĩkinaĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire ũtuĩria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ kũrana njĩra ya kĩriga kwa andũ arũme matanyihĩire 10 itũũra-inĩ rĩa Kieni kũrĩa mwena wa Murang'a, na rĩu tũgũthiĩ mwekwe nginyagia mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira tũmenyithie marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya. Mĩaraho mĩega Wachira, gũikaire atĩa mwena ũcio wa Murang'a?
Ngatho muno muhia wa Maina na uranyamukire mwe kuma itura-ini ria Keni guku ni mwena wa Marĩira gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo na ni kuria ni ukuririkana kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni twakorirwo tukimurika uria andu morite andu a mithemba ngurani kana a ikiro ngurani kwanjia o atui a macani ene ng'undu itiganite guku na nginyagia abitha muhuruku wira wa mbiraru na kwa ihinda riri kiria kirathi na mbere guku itura-ini riri ni handu haronaniriirio ni andu marekwirwo kana amwe ae kwirwo marakorirwo makionania handu harerikana hihi haya gukorwo na andu mathikitwo na kwa ihinda riri mabitha a borithi na uthuthuria a DCI ni hindi marathikuria niguo honeke kana hihi he mundu kana mĩĩrĩ ĩngĩkorwo ĩkĩoneka haha na ona njĩra nguhĩ guku nĩ kwa Inooro FM ona njĩra nguhĩ marĩtwa maku na mĩhang'o ĩno hihi ĩrathi na mbere atĩa? Njĩra nguhĩ njĩtagwo Kĩmari wa Macharia kuma itũra rĩa Kangarĩ. Nĩ tũkoretwo twetereire mũthenya ũrĩa ũgakinya wa kuona andũ aya matuĩkire nĩ mora andũ atatũ na njĩra ina kĩriga. Gwĩ mweri wa Dithemba mwaka ũyũ ũrathirire nĩ gwakinyire tũkĩgĩa na kĩmako kĩnene kũigua athuri acio nĩ morio marĩa atatũ, he mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ na mũndũ ũgwĩtwo Thuna na mũndũ ũgwĩtwo Tomu abithaa wa jeshi. Nĩ twagire na kĩmako kĩnene na tũkĩrigwo nĩkĩ kĩene na kĩgĩtũma andũ acio matuĩke nĩ mekũra. Ũguo nĩ tũrakena nĩ ũndũ arĩa marekire upelelezi investigation nĩ ĩrekirwo ĩrathire na mbere ya borithi manyitanĩire na honge ciothe cia ũgitĩri magĩtuĩka nĩ megũkinyanĩria kũmenya andũ arĩa marĩ na kĩene na gĩtũmi kĩa andũ aya itũ gũtuĩka nĩ mora. Rĩu no tũkene mũno magĩtuĩka nĩ mekuoneka nĩguo na bamĩrĩ na itũra rĩothe na andũ a Kĩgumo makene magĩthika endwa ao makorwo me moko-inĩ mao, no ti gũtuĩkaga atĩ mũraria ũhoro wa andũ matamenyekaga kũrĩa mathire na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Nĩ tũraigua twĩna kĩmako kĩnene mũno na no tũkene tũngĩmenya nginya andũ arĩa maranyitanĩra na mũndũ ũcio ũmwe ũratuĩka nĩ onanagia andũ acio marĩ matuĩke a kũmenyeka nĩguo tũmenye nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ tũikaraga naguo itũra ritũ rĩa Kangarĩ. Nĩ ngatho na mũhĩa nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩrathi na mbere na no tũgũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe marĩa ona magũkorwo kana kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩoneka thutha wa kũrĩkia kwenjwo haha mwena ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mũhĩa. Nĩ ngatho Joseph Owachira. Tũthiĩ kũngĩ kũrĩa thirikari ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kũrongoreria kwendia share ciayo cia kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom ĩtegũkuruhania mawoni ma mũingĩ. Aikari mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa Uasin Gishu maroiga thogora ĩyo nĩ ta ĩratabanio na njĩra cia ngungo magĩkwĩra ona share icio irendio na thogora wa igoto. Marenda mĩhang'o ĩyo ya mbei ĩrũgamio nĩguo Akenya metĩkĩrio gũkorwo magĩtemania mendekithia mao. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetera ikinya rĩu ĩkiuga share ciayo cia kambuni ya Safaricom irendio kũrĩ Vodafone nĩguo gũkorwo ĩgĩthũkũma ciringi birioni 245 iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Salome Murugi nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩkoretwo igĩthondeka faida nene na atĩ matirona bata wa shares ikorwo ikiendio, na makongerera atĩ ikinya rĩu rĩrongoreirie kũguna andũ anini, ũndũ ũrĩa marauga matiretĩkanĩria naguo. Ũhoro wa thirikari itũ kwendia shares ciao cia Safaricom kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ ũhoro ũhahũrĩte andũ aingĩ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũreciragia thirikari yahota gwĩka ũndũ ta ũcio. Matukũ maingĩ andũ nĩ moĩkaine manendia indo ciao iria irarehe hathara, no ti kambuni ta Safaricom ĩrĩa o mwaka yanagĩrĩra mabaida ya mabilioni ma mbia. Korwo nĩ ta parastato iria hihi rĩngĩ iragwa, thirikari no ĩcirie yendie, no ĩno ĩrarehe mbia nyingĩ ũguo rĩ. Nĩ ngũmaka mũno tondũ kwendia shares ta icio mbei ĩyo marendia na mĩaka igana na mĩthiru nĩ gũkora share yanagoro gũkĩra ũguo ĩhana. Rĩu atĩ nĩ kũgwera na maica nĩ gũthiĩ mahaicĩte. Ngona haha nĩ ungumania, nĩ kamũcoro keho nĩgetha mũndũ atũre arĩrĩre nyamũ ta ĩyo aukaga atĩ nĩ kwendia mendirie. Hau ha Safaricom rĩ, kweli ĩno Kenya itũ nĩ gũthira ĩrathira na Kenya nĩ ĩthirire biũ. Yani kila kĩndũ Kenya nĩ kwendia tũrendia, nĩ kũ auction tũra auction bũrũri. Ndingĩuga mũkono na hanini tondũ nĩ tũrona biũ rĩu gũtirĩ kĩndũ tũtakwendia gĩa bũrũri ũyũ wa Kenya, na kĩrĩa gĩothe kĩrendio ũrakora no andũ anini tu marabaidika, ti atĩ nĩ andũ angĩ maragũra, o maretua nĩo marendia, o no maragũra. Rĩu nĩ mendekithĩtie cikaro cia mũingĩ gũkorwo ikihanĩka icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩguo Akenya magĩe na mweke wa kũruta maoni mao igũrũ wa ndeto ĩyo. Mũndũ kwendia indo atekwĩra andũ, mũndũ agaikara rũcinĩ okĩra agathiĩ kwanjĩria gwĩka maũndũ make. Public participation nĩ kĩndũ kĩa maana mũno tondũ ona wananchi no marute maoni na mauge handũ ha gwĩkwo
koguo ri ni twikiona handu ha mundu umwe ku decide kwendia indo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Muciĩ wa Tuginotana. Tuthio kabini riu na aikari itura ria Kirima kuria rugongo rwa Kajiado marenda ruhonge rwa mititu KFS rumathondekere barabara ya kuma ha DC na iria erekeire irima-ini cia Ngong'o. Maroiga ruhonge ruu runyitanĩire na kambuni ya utambia wa thitima ya KenGen na ibatie gucokia guoko niguo kumahuthiria mithiire. Mwandĩkitũ wa Cuka wa Kiarie ni athikĩrĩirie makaya mao na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na arũgamĩrĩri a utambia wa hinya wa thitima KenGen, aikari a Kirima kaunti-inĩ ya Kajiado maheanĩte mateta mao kũrĩ arũgamĩrĩri aya. Mamwe ma mateta maya arĩ ma gũthũka kwa barabara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ aikari aya, na oho agendi arĩa maroka kwĩrorera ũgemu wa irĩma cia Ngong'o makiuga nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndiganĩrie na ũguo kũritũhia mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Na ciana nĩ irarwara mũno, koguo ona tũigĩte barabara no tũmĩhinge na twĩkĩre mbari itũ twambia tũthondekere barabara, no nĩ tũmaiga twambe tũmahe time tu na magwĩka. Ona rĩrĩa ũrambata na nduthi ũkoraga no ũraumia tondũ nduthi ĩrathiĩ ĩkĩrũgarũgaga na andũ makarĩhio mbeca nyingĩ thĩinĩ wa bara ĩno magĩthiĩ mĩciĩ. Mũno mũno mũcemanio witũ ũmũthĩ uma wa bara tũkũheoga kana no mahote gũtũthondekera bara na mathĩna marĩa tũkoretwo tũgĩface nĩ ũndũ wa bara. Oho maugĩte barabara ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ na itawa ona rĩmwe, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkoretwo na thĩna wa bara ona matawa tondũ nĩ tũkoretwo andũ rũcinĩ makĩhũrwo nĩ mĩkora nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri thĩinĩ wa barabara ĩno, na barabara itũ nĩ thũku. Na rĩu makĩũria honge itiganĩte na iria igunĩkaga na irĩma cia Ngong'o ta KFS na KenGen kũmakua tha. Koguo barabara ĩno rĩ between KenGen na thirikari nene rĩ magĩrĩ kũhe solution ya barabara ĩno ya kwambata Ngong'o tondũ andũ ta forest mbia iria revenue makoo makĩoya haha kĩndũ ta KenGen mbia iria maragota kuma thitima-inĩ nĩ mbia nyingĩ mũno, na barabara ĩno nĩ tũthigire mũno nĩ ũndũ wa dust, even if andũ magakorwo makĩrwara mũno, rĩu ũhoro ũcio nĩ twenda ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thirikari ya Nyandarua riu nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kwandĩka wĩra abitha ũmwe wa ngathĩ ya igũrũ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra andũ arĩa marĩ wathe. Gavana Kiarie Badilisha aroiga ciringi mirioni 3 nĩcio ciamũrĩtwo kũhũra njeki gĩkundi kĩu. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa maikaraga na wathe kũu Nyandarua ĩrathiĩ na mbere gĩtirihwo mũthĩ torĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte wona bodi njerũ ya kwandĩka aruti wĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua yathondekwo werũ nĩ magũkorwo makĩandĩka abitha ũmwe ũrĩ na wathe gĩkĩro-inĩ kĩa director nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marorwo na njĩra ĩgwete. Ngiuge ta thirikari ya kaunti nĩ tuoete ikinya rĩa kuona gũtirĩ mũikari wothe wa Nyandarua ũgũtigwo na akorwo mũgima kana akorwo ena wathe o wothe. Ndĩrerire board ya County Public Service Board nĩ megũtwandĩkĩra a higher ranking officer, a director ũrĩa ũrĩndiraga na maũndũ mothe ma andũ arĩa maikara mena mawathe nĩgetha tũtigĩrĩre interest ciao ciothe nĩ covered na nĩ mateithĩka o torĩa kwagĩrĩire. Na rĩrĩ mĩhang'o ya thikũ 3 ya gũthũrima arĩa marĩ na mawathe na kũmahe indo cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩtanyĩtwo gũtirihwo ũmũthĩ. Andũ acio nĩ mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa maũndũ matiganĩtie mamakoniĩ gũkorwo makĩrorwo nĩ thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene, kuona mahinda maingĩ nĩ mariganagĩra thengia gũkorwo kũrĩ na mawatho matiganĩte makoniĩ kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Mũno mũno na ti andũ arĩa registered National Council, nĩ as long as mũndũ ũcio ena wathe arabatara gũteithio magerie gwaka mwako atĩ ona andũ arĩa mena mawathe mũndũ nĩ ekũhota kwĩingĩria handũ na nĩ ekũhota kwĩruta warie wa mĩrango na mũingĩrĩre wa baranda-inĩ hagakorwo hena ramp. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũmenya wheelchair nĩ kĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ wĩna mawathe kana ona mĩtĩo, tondũ nĩcio igĩtũmaga mũndũ ahote kuma haha nginya harĩa hangĩ, nĩguo ciana iria citũ irenda gũthiĩ thukuru ihote gũthiĩ thukuru, arĩa mena mawĩra mao makona kĩndũ gĩa kũmaruta nĩguo gũthiĩ, ona arĩa me mawĩra-inĩ. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mũno ta mobility. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mũhĩa wa Maina.
Mwiri wa Mũndũrũme ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa wĩrĩga kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo kuma maĩ-inĩ. Abithaa wa kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga Martin Kagũnda aroiga mwĩrĩ ũcio ũrakoretwo ũgĩethwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 thiru. Mwanake ũcio mathiĩte icera na aru nake kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩnyaga na rĩu famĩlĩ yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana mwĩrĩ wake ũrĩa ũthamĩirio mocarĩ-inĩ mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũndũ gĩtagwo Kathandĩ-inĩ, na nĩkuo kĩmwana kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Mokĩte gũcera mwena ũyũ wa Mount Kenya na mokĩte mũthenya wa Sunday. Nĩkĩo kĩmwana kĩu kĩa ũkũrũ wa mĩaka 28 kĩagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Warutwo nĩ Local Divers manyitanĩire na andũ a Kenya Forest Service o hamwe na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, na kĩmwana gĩkĩ kĩratuĩka kiumĩte mwena wa Western no magĩũka gũkũ maumĩte mwena wa Nairobi, na rĩrĩa mokire nĩo kĩingĩrire rũĩ-inĩ gwĩthambĩra, na rĩrĩa athire gwĩthambĩra gũtiramenyeka wega ũrĩa gwathire, no arĩa marĩ nao marauga no nginya korwo nĩ kũnoga kĩanogire na gĩkĩremwo nĩ gwĩtubĩra rĩngĩ gĩgĩtuĩka gĩa kũndũra kũu rũĩ-inĩ rũu. Na aciari ake mauma gũkũ, nyina wake na relative ũngĩ, na nĩ matuĩka gũthiĩ nake nĩgetha agĩtuĩka gũtwarwo mwena wa mocarĩ. Kũngĩ nakuo andũ ana arĩa nĩ hamwe na mwandĩki wa mohoro nĩ matũngĩtio bara njũru na gũtigwo na nguraro kũrĩa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Maraiga maratharĩkĩirwo nĩ arangĩria mũgũnda ũmwe kũrĩa marathiĩte gwetha macokio ma gũkwama gwa tabarĩra ya gwaka nyũmba iria matũire marĩhĩire kuma mwaka wa 2022. Marenda thirikari ĩingĩrĩre rĩu nĩguo gũkinyĩra ihoto ciao kũrĩ cia mĩgũnda ĩrĩa meĩgwatĩire na njĩra ya kĩwatho. Riboti ĩyo nĩ ya Wacuka wa Kĩarie na nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7 mohoro na njĩra nguhĩ no na ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ gũtuĩka nĩona gaciringi gake agatuĩka egũkahũthĩra kũhurunja o kĩndũ wona ũkagũra, o kĩndũ weterwo ũkagĩra. Na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũthaka nĩ twendete kũhũthĩra indo ingĩ na ingĩ tũtaramenya kũhũthĩra na ingĩ tũtarĩ hĩndĩ tũkahũthĩra. Wakĩananga mbia nĩ
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani, Mwathani agocwo ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũrĩ, kwerwo atĩa ũikaire atĩa. Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku nĩ atũhe kanya na tũgominania na tũma tũkorwo twĩho ũmũthĩ na ririkane nĩ matukũ tũratara after rũciũ nĩ thigũkũ ya Jamũhũri kiumia gĩkĩ gĩgĩthira tũkĩingĩra kĩu kĩngĩ rĩu nĩ Christmas na kĩo kĩu kĩngĩ tũrĩkĩrĩrie mwaka kĩu kĩngĩ January ĩkorwo na ithuĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ na tũmwambararie na tũmwĩre nĩ wega na ndĩrokona mwega ndũrĩ na kaũru na no thiĩte na mbere na gweterera Mwathani na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thaa 7 na ndagĩka 27 gũkũ kwa Inoro FM. Na nĩ mahinda ma thigũkũ tarũa ndĩrona Tabitha Mwanĩki na Caroline Wangari aranjĩra ũmũthĩ nĩ happy birthday yake arathimwo mũno mũno nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. John wa Kaedmeni, Regina wa Rũgũrũ, Mwarĩ wa Gĩcũkĩ, Grace Muthoni, Tim Blessed and Favored arĩa hothe marĩ akina mũndũ ũgwĩtwo Olivia Keva therapist, mũthuri Tikoigi wa Nduhu, Paris John, Mrs Germany, Jose Mũkũrinũ, asanti sano na Kĩmotho Lefty, asanti tũgĩtwarana wega kwa wega. Na rikane mahinda-inĩ maya ma thigũkũ Inoro FM nĩ tũgwĩcirĩtie tũkoreria gĩtahĩtano kĩrĩa twanjangamkia Chrissy. Haha nĩ harĩa ũrehotanĩra na ũkagĩa na mbia hĩndĩ ĩno ya thigũkũ na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *236 *2# *236 *2#. Rĩu wacokia ciũria ikoniĩ Inoro rĩu hau na hau rĩu ũgakorwo thigũkũ wĩna kĩndũ na ndĩgathakwo mũtagithi me 18 hĩtũkie ona ningĩ gatelefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tuginotana. No horo wanakinya hau warĩ na ariũ ithe witũ hatirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Thigũkũ-inĩ no view travel maragĩgwĩciria wega mũno nĩ tondũ rĩu we nĩ kũmera ũramera nĩ holiday nĩ nginyu nĩ ũrenda gũthiĩ kumagara ũkamera magũbangĩre we kĩũndũ kũndũ ũgũthiĩ na makwĩre we no kũrĩho kũrĩa maũndũ macio mangĩ maku marorwo wega ũkũmahũrĩra thimũ kana ũmandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703254254 na nĩkĩo tũraiga view travel, moments that matter, memories that last. Shesheni hakuena. Na mũthenya wa ira nĩ ndirarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kakuzi Mitubiri okorwo ndirahĩtia kũrĩa Kakuzi ndingĩkorwo ngĩhĩtia nĩ kuo ndirarĩ mũthenya wa ira kũrĩa Kakuzi Mitubiri ward na
turakire kuhurukia muthuri murata ugwitwo Habat Kareithi wa Macharia kana Muisiraeli na family ya Muisiraeli nio mutumia wake Pelagia Muthoni kana Pelagia wa Muisiraeli ni acoketie ngatho muno na ciana ciake Jadiel Ivrin na Joe na Eri mahinda maya maramanyitĩrĩire muno makiria hĩndĩ ya kuhurukia baba wao muthenya wa ira na Ngai athina bena kũmĩrĩria family yo aria metainwo na Muisiraeli aria macianirwo nake Benisa na ciange ona aria matugataga nao kwa UN FAO ona toguo ningĩ ona andũ akuria PCA Karen mutugata Simon Kamande ũrathimwo muno nĩ autire wĩra mwega muno na gũtũririkania ũhoro wa makũmbĩ na atongoria arĩa othe mararĩ kuo. Pelagia nĩ acoketie ngatho muno makiria nĩ kũnyitĩrĩrwo muthenya wa ira nake Muisiraeli athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro na hena cũcũ mũrata wakwa mũno ũhurũkĩte ndaroimaga Inoro na nĩ heirwo ũhoro ũcio rũcinĩ wa njĩkĩra kĩeha mũno etagwo cũcũ Vericina nĩ Junior wa mũigua ngĩmũgweta nginya Sunday cũcũ Vericina kana mũkũrũ wa kũrĩ Shagaki Gĩtige village na agathikwo rũciũ Shagaki Gĩtige village na pore sana kũrĩ family yothe na Ares Wanjiru ũkinyie pore ciakwa na cũcũ Vericina arohurũka ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria rĩu arĩ thaa 7 na nuthu reke ngwĩre mathaa mathire gũthiĩ rĩu nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mekuo tũrabatara by the way tũhoere mbura tũhoere mbura na tũhoe mbura ihure na nĩgetha ona mĩmera na indo iria tũhandĩte mĩgũnda itũ yũmithie na tuone kĩmera na maũndũ magĩre mũno makĩria na rĩrĩa mũtũrĩre wagĩa nduma rĩrĩa gwacikimana rĩrĩa kwarũra rĩrĩa kwaritũha tũkwenda tũtũre ta hĩndĩ ĩmwe gwetirwo mũcemanio mbura yagĩte kura bũrũri ũkara no komagara na andũ magĩtwo mũcemanio wa mahoya na metwo mũcemanio wa mahoya magĩũka kanini na kanene magĩũka othe mũcemanio-inĩ ũcio na harĩ na kahĩ kamwe gokire na iburi rĩako na goka na iburi rĩakĩo nĩ tondũ wa ũhoro wa wĩtĩkio gĩko kĩa wĩtĩkio ti thutha ũcio mbura ĩrĩa yaringanire reke ngwĩre mbura yaringanire yarĩ nene mũno nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nawe nĩ ũkwenda wĩtĩkie Ngai mũno na mũno makĩria ona mwĩhoke rĩrĩa kwagĩa nduma mũtũrĩre-inĩ rĩrĩa kwaritũha rĩrĩa maũndũ marigithia nĩ atĩa rĩrĩa wagĩa na nganja na mũtũrĩre ũyũ rĩrĩa ona waigua wĩ hatĩka-inĩ wĩ mũmaku wĩ ũgwati-inĩ wĩ kũndũ kũritũ mũno makĩria nĩ ũtindĩkirwo nĩ andũ anyu nĩ ũtindĩkirwo family-inĩ yaku nĩ ũtindĩkirwo wĩra-inĩ nĩ ũtindĩkirwo biacara-inĩ nĩ ũhatĩrĩirio mathomo-inĩ nĩ ũhatĩrĩirio bũrũri-inĩ nĩ ũhatĩrĩrĩkĩte ona wĩ nja ya bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũrona ndũrona mbere nĩ kũritũ na wakora no maithori nĩmo matuĩkĩte irio ciaku ũgatũra ũrĩraga no cayagĩra Mwathani mũno ndoka gũkwĩra mĩaraho yo mũhũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thaburi ya 27 mũhari wa mbere ĩrotuĩka ũrĩo no nyuo waku nĩ tondũ yugaga Jehova nĩwe ũtheri wakwa ogwata ũhonokio wakwa ingĩgĩtigĩra ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ na toguo ningĩ agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩ Jehova nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa ũrĩa ũngĩmakia toria atĩ ũrĩa ũngĩmakia no ũcio who can serve fear to me nani ataniuzia uoga aikorwo Jehova rĩ nĩwe hinya wakwa rĩ nĩwe ũhotithagia rĩ nĩwe ũkũndũĩrĩra rĩ ndikũmakio nĩ atĩa kana atĩa ndigwĩtigĩra na ndikũmaka nĩ tondũ Mwathani nĩ amenyagĩrĩra andũ ake nĩ tondũ Mwathani nĩ arĩtwaranaga nani nĩ tondũ Mwathani nĩ arĩndũagĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩrage no kĩyũmĩrĩrio mũthenya na ciugo ici atĩ Jehova nĩ ũtheri wakwa rĩngĩ ndũrona wega ũkĩinaga rwĩmbo Mwathani wakwa anjakanĩria tawa nyumĩtwo o thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injeterire no kũiga atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio rĩ ona ũhonokio my salvation nĩwe ũrĩhonokagia atĩ ingĩgĩtigĩra whom shall I fear gwĩtigĩra niĩ ndimaga ona wĩre maũndũ macio maragũthĩnia you saw me at night mwanyonete ũtukũ na nĩgetha ũhote gũtoria no tobore nĩ kũikara he Mwathani nĩ kwĩgiritania na Mwathani nĩ kwĩrathagĩra maũndũ mega ona tũkũina rũrũ wa heneri wa werũ wa Karanja ndirĩ ũngĩ yes ĩni
Tigo Ngai Arisi Muthoni Mithamo wa Dodo Regina wa Ruguru Mama Rion Wanaria me diaspora. Merry Christmas and Happy New Year. Mushi watu binotana Nekurikiria na dugata ya Ngai muturi wa mwiro Dukana dige magerio-ine Wigocithagia ndethena-ine Wegociithirie na Danieli Rĩrĩa ikirio irima rĩa mĩrũthi Mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera Mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera Wandiga ndirĩ wa kũndeithia Wandekia ndirĩ wa kũnyita Ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa atenderu Ikana gwenjĩtwo mũgarũ Ikana gwenjĩtwo mũgarũ Wegocithirie na Johana rĩrĩa ikirio nyũngũ ya maguta mendaga kũmũragathire mamũikia nyũngũ ndacinirwo Jehova
wandakia ndire wa kunyita ndukareke maguru makwa makinye haria tenderu ikana gwejitwo mugaru wandiga ndire wa kundeithia wandakia ndire wa kunyita ndukareke maguru makwa makinye haria tenderu ikana gwejitwo mugaru ndukanareke mwathani maguru maitu maguru ma shirika yakwa makinye haria hatenderu magwe metagwo mugaru tutiri ungi tiga we mwathani matire nogi tiga we mwathani niwe tuhokete niwe twetereire niwe twirigireire ona mahinda-ini maya mathigwo kuona mahinda-ini maya makugira uhoro ku finish kumaro 2025 twakugoje hatuna mwingine we don't have any other god apart from you tiga we Ngai thank you Henry Waweru wa Karaja etagwo Waweru ngiraga endeinaga ati we no we no ngiraga ngienda Ngai ta maithori ngienda kuiganwo ni wega waku na ni mana ti itherũ Ngai nĩ mwega kana tiguo mũinjilisti Jeffrey Kimani asante sana wanjĩra thengio kũrĩ njĩra ngiraga Rikuto wa Gĩcagi agakureta Nairobi arathimwo mũno kama wa maspika MC thengio rathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ona Ndimiro Kĩng'ori wa Magumu thengio mũno makĩria Coco wa Rũhiũ nĩ ndakuona ona wa Mũgendi ũrathimwo mũno wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM asante sana Steve Touch kuma Gĩthumo Kandara mamu wanyu amũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Samuel Maina Mataiga athengio mũno na mbũrũ matigari-inĩ ndakuona asante sana atũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe aitha wa mũmbi ũgeithĩke wĩ kũrĩa Lewis Kiserian na pore ni aratigirwo nĩ mũtumia wake Gladys Wambui Kamau wa Lewis Kiserian na ciana Mũmbi Magi mũndũ ũgwĩtwo Sami kana Radrod poreni sana nĩ gũtigwo nĩ your mom na mũthenya wa Sunday kwĩna gĩthomo kĩnene na mũthenya wa Tuesday mweri 16 nĩguo Gladys Wambui Kamau kana nyina wa Mũmbi agathikwo kũrĩa Mathanja na arohurũka ũhoro na arĩa angĩ mũragera moritũ Mũkarabati Gwiji wa Kayore kwerwo atĩa Kayore mwatũkĩria kĩ jamba makutano ndiage kuona na mũndũ gwĩtwo John wa Kaidimai na Susan Mũmbi na Elijah Ngari na Lea wa Kĩrũrĩ thekio mũno makĩria ũrathimwo nĩ mwathani na ngũririkania atĩ gũkũ kwa Inoro changamkia na Chris nĩ ũndũ waku haha rĩu nĩ thigũkũ rĩ wega ũkorwo na mbia hĩndĩ ĩno ya thigũkũ famĩlĩ ikare wega na nĩ kũhinya thimũ-inĩ yaku *236 *236 warũmĩrĩra makinya marĩa megũkorwo hau rĩu gũcokia ũhoro wĩgiĩ Inoro rĩu weterere 10,000 kwĩna 50,000 kwĩna 100,000 200 500 na ndĩgathakwo mũtagithi mĩaka 18 na changamkia na Chris nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 na tondũ nĩ twerana ndiri ũngĩ tigo mwathani rĩ marĩkia kũmenya no he mwathani rĩ warĩkia ũritũhĩirwo nĩ maũndũ na mũhoka maritũ mũno makĩria rĩ nĩ kwĩraga mwathani jehereria mũrigo nĩ kũririkana mwathani Jesũ arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane na ruo rũingĩ na mathĩna maingĩ agĩthaitha mwathani amwehererie gĩkombe ona no era mwathani rekereria jehereria mũrigo ũyũ jaũra mũrigo ũyũ iyo ameciria wake mũhuko wake mũtũrĩre ona ũyũ wake roho tũrĩte ũthĩnĩtie mũrigo ndiũtheranagia na maũndũ ma kĩroho tũtitwaranĩte wega jaũra mũrigo ũyũ na nĩkĩo Petero akĩandĩkĩra andũ othe marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 7 oigire atĩ rekereria maũndũ marĩa mothe magũthĩnagia kũrĩ mwathani tamaka nĩ tondũ nĩ arũmbũyanagia namo ũmũrekererie atakamiza utamuona utamucheki na kũrĩa kwa Wingu ingĩre App Store na Play Store we go let's go
ũtukũ ũkirĩtwo arĩithi mokĩrio nĩ ũtheri na rwĩmbo rwega ciumĩte oro igũrũ Kristo nĩ mũkuthe mũkũri-inĩ mũciare nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩ ũtukũ ũkirĩtwo ũkengi ũgĩũka thĩ wa mwana ũcio wa igũrũ nĩatũreheire ngoga ciake Kristo nĩ mũkuthe mũkũri-inĩ mũciare nĩ ũtukũ ũkirĩtwo araika makĩina ngumo njega ya ũhoreri ũrogĩa kũrĩ andũ othe Kristo nĩ mũkuthe mũkũri-inĩ mũciare Merry Christmas arĩa hothe ore Kristo nĩ mũkuthe mũkũri nĩ mũciare thengio Philip Kimani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ na ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire na akandũhĩrĩra ona ningĩ akahotana na ngamwambararia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha mahinda maya ma thigũkũ no ririkane kũrĩa kwa Njipange na View sasa ĩni nĩ tondũ ngiri 50 o mũthenya ngiri 500 kiumia kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ mirioni ingĩ nĩ kwĩrorera video thenema ona telenovela na rũthiomi rwaku ugacoka ihotanĩra paybill number ni 724177 akaunti namba yaku ya thimũ cigi 50 cina point 60 wirorere maita maingĩ na nĩ hĩtũkie Njipange na View sasa nega telefone BCLB license number 00276 mũciĩ wa tũginotana na mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga ũguo ekuo nĩ ndekora nĩ ndakinyire nĩ gwaikarire na maũndũ magagĩthiĩ o ũrĩa megũthiĩ na ũrĩa megũikara niĩ no kwĩrorera ndirĩ na maũndũ maingĩ njikaraga ũguo no nĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ marĩa maranina andũ nĩ gũkira namo nĩ wega ũmehere mwathani nĩ wega ũmamenyithie mwathani nĩ wega ũmarekererie mwathani nĩ wega ũmanengere mwathani nĩ wega ona ũhoyage ũkera mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nyongerera wĩtĩkio ndeithia kũgĩa na wĩtĩkio nĩ tondũ tũtũragio nĩ wĩtĩkio ũngĩaga wĩtĩkio ndũrĩ handũ haraya ũngĩthiĩ Mariko 11 mũhari wa 12 ũndũ wothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mũkaheo nĩgetha wagocithio kũgerera mũriũ ningĩ ũngĩthoma Korintho wa 2 5 mũhari wa 7 maandĩko moigaga nĩ gũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tũthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia ti ũhoro wa kuona na maitho atĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ aonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige hĩndĩ
tondu ni Jehova rathamaka na niwe ni mathamaki ona thigũkũ ĩno na maithe wi ureke wĩtĩkio waku usamake na no tuge na Gĩthweri kwa sababu ni Yehova anasamaka anatawala ni Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũtu wa Mũirũ. Nima na titherũ gatagata-inĩ ka maũndũ mothe nĩ Jehova ũrathamaka. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Tana, ndĩrenda gũkũhoera ngũneane moko-inĩ ma Ngai. Atindĩkĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ na ũrarigwo kũrutia na kwatĩ Ngai akũririkane na akuonekanĩre. Ona ningĩ akũhotanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ twakwĩhoka na twagwĩtĩkia na twakwĩrekereria. Na twarĩria na njĩra nene tũtigetigĩre maũndũ na iũndũ nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ ũhonokio witũ. Ona ningĩ Mwathani watũmĩrĩria tũkũrekagĩrĩrie maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra nĩ tondũ we nĩwe ũrũmbũyanagia namo. Na Mwathani watwĩra tũthiage na wĩtĩkio ti tondũ wa maũndũ marĩa tũrona. Nĩ tũkwĩhoka nĩ tũgũgwĩtĩkia
tuongerere witikio tuteithie gutoria na gutobora muturire-ini una morito maria mari kuo na maundu maria makoretwo kuo ukire omwe witu na tukwenda kuhera mehia na mahitia maitu riu Mwathani tweneana na kuriwe ona twiguthaitha uturirie mbura Mwathani ona mahinda-ini maya mathi gukorwo na ithuĩ uturumbuie tuonekanire utunyamarure utuhature uhonie aria arwaru umiririe amena kiana maithori uthondeke njira kuria gutari utwarane na ithuĩ Mwathani kuri utuku na kuri muthenya tukiumana tukiuruka twahoya tha cia rugendo ona ramenja wa bũrũri umaririkane kanitha waku uririkane ndungata ciaku iririkane aria matahonokete mahonokete maturie kionoko bũrũri witũ uririkane mawĩra na biacara mĩciĩ itũ ihiko ona aria single aria aritũ Mwathani mohokega na mature na ciana aria matarĩ ciana marathime nacio Mwathani tuteithie tuiguĩre tha tuonekanagire turumbuyagie tuhe ũgima mũingĩ wa mwĩrĩ tuhe ũingĩ wa matuko tuhe gutorania Mwathani maũndũ marĩa matũritũhĩire na matũrigithĩtie twamaneana na kũrĩwe nĩgetha marũmbũiye Mwathani tũgĩtagĩre Mwathani tuonekanagire Mwathani nĩ twagwĩta na twagũthaitha ũririkane andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ no gĩka macio ona inoro rĩrathime na arĩa makuhainie narĩo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire twahoya na macio ona marĩa mangĩ ũtanahoya ũtũigue ũtũhingĩrie ũtũmenyerere ũtuonekanĩre ũtũrũmbũiye ũtũhatũre ũtũtige gĩthithi gĩaku gĩatha ũtũme tũgĩe na thayũ na ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tũkĩinaga mũtumia no agũtiganĩrie mũthuri no agũtiganĩrie ona ciana no igũtiganĩrie na andũ aku no magũtiganĩrie etagwo Joseph Theia nĩ mũcirika wa kũrĩa PCA Kayore ageithanĩrio PCA Kayore Parish mũtungatĩri Simeoni Mwaũra geithĩke na session yothe ya Kayore Parish acirika othe a kũrĩa tũtungataga PCA Kayore Parish yes mũthuri no agũtiganĩrie mũtumia no agũtiganĩrie ona ciana no ikũgarũrũke no Jesũ ndangĩgũtiganĩria nĩ mũciĩ ũrĩkũ wanarũgama ũtanyitĩtwo nĩ guoko gwake kana kĩhiko gĩkĩrũgama gĩtanyitĩtwo nĩ guoko gwake mũthuri no agũtiganĩrie mũtumia no agũtiganĩrie ona ciana no ikũgarũrũke no Jesũ ndangĩgũtiganĩria na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Mwathani ũcio ũtangĩmũtiganĩria ũtangĩmũrekereria ũcio Ngai amũkĩre amuonekanĩre amũrũmbũiye aikare na inyuĩ agĩe na inyuĩ na atũranagie na inyuĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo na nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikanie na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ mahinda maya thigũkũ-inĩ tũkĩinĩkĩrĩria mwaka wa 2025 tũkĩingĩra 2026 na tũgĩtũra kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu nĩ gitũ ithuothe rĩu o nginya tene na tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na arĩkania namo Jomo wa Nyathira nĩ egũka Joy wa Macharia nĩ egũka na nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria ũtinde wega no rathimo nĩ Mwathani a good afternoon yahete kĩndũ kĩega kĩgoro gĩtangĩgũrĩka na mbia kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩa bata ndirĩ ndona mũrata ta Jesũ mũthuri no agũtiganĩrie mũtumia no agũtiganĩrie ona ciana no ikũgarũrũke no Jesũ ndangĩgũtiganĩria mũthuri no agũtiganĩrie mũtumia no agũtiganĩrie ona ciana no ikũgarũrũke no Jesũ ndangĩgũtiganĩria
Engedana haruka ilimaine Murata Jesu akanduta Engedana mwetande murwaruwe Agokana mweli ukaona Otumino agotigane Otumia no agotigane Ona siana no ikugaroroke Onde sudake gotigane Otumino agotigane Otumia no agotigane Ona siana no ikugaroroke Onde sudake gotigane Wanaga kere kega Kegiradio tume nugo nake Enya kore muthenyore kinyai Kuririra uria koni doi Muthurino agotigane Mutumia no agotigane Ona ciana no ikugarũrũke Onde sudange Haya basi, thank you so much adugutaga imutiro wa mwiro ru tabetruge itha tothe ci hadite wegani tha inyanya tukigira thina tafarira ya kuihoria twina Joy wa Macharia ria kwa ninja vanya thira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro uhige Ceceni ya ondoire witũ Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Moroko kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie ũrĩa biacara ciao igondereire nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Ahũri biacara icio moigĩte namba ya agũri nĩ nyihĩte makĩringithania na mwaka mũthiru, makĩgiritania thĩna ũyũ na gũthũka kwa wonjoria wa bũrũri. Maroiga marehokete mbeca iria megũthũkũma ndithemba ĩno gũcokia ciana cukuru Januari ya mwaka mwerũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũrano ya waranĩirie nao. Makiria marĩ thoko-inĩ ya taũni ya Moro, ahũri a biacara aya maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria nĩ ũthararĩte, harĩa namba ya agũri ĩnyihĩte makĩringithania na mĩaka mĩhetũku kĩhinda-inĩ o ta gĩkĩ kĩa mambura. Na wĩra ũrĩa tũraruta rĩ wĩna thĩna mũingĩ tondũ nginya andũ kũgũra indo iria mwĩnacio matirahota kũgũra. Okorwo ũrendia thogora ũyũ mũndũ agakwĩra ndangĩhota nĩ tondũ wa uchumi ũrĩa ũhana. Maũndũ mothe thaa ici marenda mbia iria tũrathũkũma cingĩre mũhuko witũ nĩ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa biacara. Onjoria aya maugĩte marĩ na kĩeha gĩa gũkaremwo gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ mwaka ũkĩte. Rĩrĩ thogora wa gĩthomo ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Niĩ ta mũciari ndĩna kĩrĩro kĩnene mũno nĩ gũkorwo mahinda maya tũrarekera ma thigũkũ ĩno ya Dithemba tũrorete Christmas, nĩ tũrarigwo kana nĩ kũgũra thigũkũ, kana nĩ kũgũrĩra ciana nguo cia thigũkũ, kana nĩ kũgũra indo cia kũrĩa thigũkũ. Twaririkana atĩ Januari na thogora ũrĩa wĩkuo
muthithio wa githomo uria urituhite twarikana ati January capitation thirikari ni tangathite ati nika nyihanyihia capitation kuma January na tucoke turore thogora wa githomo uria ukoretwo wikuo ngarama ya guthomithia mwana thaici ni tuikite ya kwambata iguru muno ni maundu maria mekuo ihinda riri ni maturituhire muno ona ni turaremwo nginya ni ati tugwika tukarigwo ni gucokia ciana cukuru kana ni guikara mucii ni tondu uturo ni urituhite muno mundu arageria guthie kugura ibuku riri ugakora mabuku ni mongereirwo muthi rucio ni mongereirwo riu turarigwo tukurora nako moritie thirikari kumurika thogora wa muturire na oho ekorwo ikimurika ona thogora wa githomo riri mathukuru marorete kuhingurwo mwaka ukite makiuga wona wonjoria wathie na mbere na gutharara aciari aingi ni makaremwo gucokia ciana ciao mathukuru-ini undu uria ni ugwati munene hari bururi ihinda riri ni turauta gucoka handu haria twekaga ati mwana arakinya class 8 akaga guthie na mbere tondu wa muturire gukorwo wi muritu tondu CBC no mwatureheire tutimenyaga eroraga nako wi CBC wi CBE moritu maria turagerera ni maingi muno aciari othe mundu arageria ukorio ni uramenya uria kurathie uria ungiaga kwira ta tha icio ni tutiwe ciana iria irekerie grade 9 kuria irerekera koguo ndungigura uniform no ugurire tu bagi na muturire uyu ni urituhire urarigo ona wagura bagi ni yake tondu nduyu uria guguthie na mbere andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Igoti inene nirutite watho wa kurugamia ngirimiti ya waki wa barabara cia kuria Naikuru gatagati-ini ga thirikari ya gicigo kina ruhonge rwa mbeũ njithi NYS. Ngirimiti ya muigana wa ciringi bilioni 2.1 thirikari ya Naikuru iratanyite kuhuthira ataramu na matinga ma NYS gwaka barabara cia matura-ini ma kaunti iyo. Enda igoti riathanitwo iguano ucio rugamio thutha wa ikaria mwe kaunti-ini iyo kuhanda cira igoti-ini makiuga woni wa muingi ndwakuruhanirio mbere ya ngirimiti iyo ikiraneirwo ni mwandiki witũ Ann Ngigi wa Nyamũrĩ na uhoro uyu makiria. Paul Mushiri na Kefa Omuyoma mari na andu angi nio mahandite cira igoti-ini nene magibinga ikinya riri makiuga ria kinyaneirio ritarumirire mawatho na mitaratara iria migathike honge-ini cia thuguri cia thirikari nicio procurement. Mushirithania Julius Nangea akiuga cira uyu ugathikiririo tariki 19 mweri ukite kuria MCA wa Naivasha irathiro Stanley Karanja augite ni ikinya ritarumirire makinya maria mabatie. Bia cito cia barari tukiuga milioni 2 ni igwikirwo Imarisha na tukiuga mbia ici ingĩ nĩ igũthondeka barabara no gũtirĩ andũ twaigire atĩ mbia cia Naivasha cioka icokio kwĩ national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Mbia ciakwa cia Naivasha nĩ irute wĩra ũrĩa andũ maigire no korwo nĩ ũkwenda gũcenjia ũrĩa andũ acio maigire ũke public participation nĩ ũrĩa twarĩ ũmere mbia cia ũrenda kũhe NYS wamera ũguo niĩ ndigũkorwo na thĩna atĩ no niĩ wĩra wakwa nĩ kũ-defend what andũ a Naivasha maigire. Ningĩ rĩ nĩ kũria MCAs wĩra wa assembly ni representation contractor aria maratunywo mawĩra ri ona one ikaria ke ana Ikuru. Muingi ukinyita mbaru itua riri makiuga no nginyagia muingi ukorwo gikuruhanio na makinya ta maya niguo makanyita itemi kuhitukira uge wao. Ni turakarite muno ni undu wa thirikari itu ya kaunti ya Naikuru kugia na uiguithanio na National Youth Service uria mekuhuthira bilioni 2.1 cia kaunti ya Naikuru na wira wa bara iria matarikirie gwita muingi umenyithio no menyithio maendeleo maria marathie na mbere. Ni utikoragwo na thina na maendeleo na riri nio rita ria mbere ya gutwara Susani igoti-ini ta gavana wa kaunti ino mena county assembly yake na NYS nigetha moke merethere muingi uria makinyithaniirie na makiona uguo niguo kwagiriire. Turenda kuga atiriri waheshimiwa Nakuru County Assembly ukirani watho ni mwandike wega muno ati thiini wa kandarathi ciothe iria cirutagwo ri ni hakorwo na kandarathi andu aria makorwo na mawathe ni hari cia atumia ni hari cia yuthi na ni hari cia andu aria marutaga biacara. Maundu macio mothe ri megucoka mekuonia na ntonda kuga ungirona guku Nakuru County as at now uthie mabiacara-ini mothe andu ni kuhinga mahingite niki government ndirahuthira mbeca ciacio uria kwagiriire. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Ann Ngigi wa Nyamu. Thaa 8 hirahitukia ndagika 6 niguo ndukana matumo mangi wona ciahanda thaa 9 njitagwo